tukorwo twina njorua ya kothi tukugeria as much as possible gukorwo tugereti kunyitithania bill sheet 1 2 3 nigetha maundu magakorwo magiuka wega. We uratuthikiriria ta wa city ni ndirakuona ni ndona mundu gwitwo Pastor Sir James aranjira ena rwimbo rweru ni tukurwetha a new song. Wow. Grace Gaithu marauga kinyire tene muno na wagaithie mundu gwitwo Simon Nzioka kase kuria third floor. Stella ekoria Untitled Githurai 44 arauga mitambo-ini. Tyson Tours na nera kunyitoga ni Sato. Where Untitled 44 Untitled niguo uria Karaiko akorwo akiina ni Saturday akaiga uko karibu sana. I'll be there. All right. Ndirona Koi wa Rosy Beauty araiga mitambo-ini. Mundu gwitwo Simon Shomba wa Signature Shoe Plug kuria Muranga. Shege wa Silver Mist. Mundu gwitwo Kife wa Damis. Awaithera Njoroge Generator. Shiko wa Delight Sneakers kuria Kamo kuji mambo vipi? Beste yako itagwo Karonje. Ex-Guard Security. Alex wa Jamii Pishori Rice. Mundu gwitwo Boni wa Brimac Electricals. Kirenyaga no menye umuthe His Grace Bishop Ben Kiengei Eko. Muthi ona Devi wanyina wa Gatoto meko nigetha matunyitirire mwena ucio. Na thank you very much na pole sana kuri family ya Pauline Megui. Pauline Megui netigitwo ni baba wa Arahuruke muthenya wa umuthi. Kwa uwo timu yo ne tunyitireire and God bless you so much. Yes, thank you very much. My friend wetagwo Kangethe wa Thayu kana wa Wanyambura ni akundokeirie thimu tene muno na ndaigua mwega muno. Ngai ni amuhete thayu. Amen. Ngai ni amuhete thayu muno. Ni ndirakwirite ni tigitwo ni sani yake wetagwo Thayu Kamau Kangethe na kahuruke muthenya wa rucio. Pole sana. Mwere ukarutwo kuria Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Thika Road the mwecia rucini na thutha ucio mathiko na mahoya marumirire gwake mugunda-ini Kayuyu Village Mirira sub location Kiharu Muranga County etagwo handu etagwo Roko Twedi. Koguo mwana kecio kahuruke muthenya wa rucio Thayu Kamau Kangethe Santu Kangethe wa Thayu na Jane Watiri poleni sana na family yo Mwangi wa Astro Thayu na aria angi all the tukamuhe pole sana. Ngai amuhe thayu na turi hau no nyende kuheana pole kuri family ya Robert Kanogu. Is my friend. Matigitwo ni sister yake na sister yake akahurukio kuri Arangata Cemetery mena service kuri ya PC umoja mathiko magakorwo me Friday ino tarehe 26 muthenya wa rucio. Yes. Na no mena harabito na atigire biru nene muno andu maracagania kuri ya Sagas Hotel Thika Road opposite Garden City kuma thinashara nginya thaa 2 cia utuku nigetha mahote gusetwo biru iyo. Oguo poleni sana Robert Kanogu hamwe na family yanyu ni undu wa gutigwo ne sister yaku na Ngai akimuteithie muhote gukinyaniria kuri ha biru iyo na hamwe mugithi kuhurukia sister yanyu muthenya wa Friday. Vika John wa Maina kuria Muranga ku Kayuyu tio magaikorwo kuria ACK Kayuyu makitafani gogona ria kuhurukia mwanake ucio. Yes. Kangethe ni aguthekaga muno rucini tugitheka rucini akanjira atiriri ni ndakwirite njiriga guthii kuo mathiko masani yake yagite accident. Yes. Ngimwira Ngai ni akumuhe mwana akinjira ati thutha miake thutha ucio Ngai ni amuheire mwana ndamwira riu ningi tutigukiuga uguo na thirikari ino no njikwira Ngai miaka nayo ndigithire muno ukahithirira ningi Kangethe ni atia tuya muno rucio. All right, turacokere na njori wako thini wagithio ni Paul wa Jane. Paul wa Jane. Right. Atugaithiria rwathi wa Jane. Ni arata kwa muno tutidana rwathi tutidana ke kuri ugo Kangundo Road. Na Elija wa Jane. Handu tuthia kuria nao mitura. Very good. Na mitwe. Aya, Kenya Power manakwira uririkane ku update token mita yaku. Yes. We uguraga tokens mita yaku ndafatara ku update ugo hedo miligiri uratumirwo ni Kenya Power. Ya mbere ni ya go set ya kere ni ya ku update. Ona wari kiuguo wewe sawa ukoroke hota kugura tokens ona twakinya mweri wena twana go deadline eho wikinya mweri wena ta update ite ririkana ndukahota kugura token wa ikara nduma-ini magakwira usikae gizani
update token meter yako Baby leo. Shark leo kwani ako wapi? Baby Shark unasalimiwa na watu wanaume wanatubu. Baby Shark ni ale yonida. Hai mwanake ukenagio ni we. Tagwo Joshua ko Maridi. Arigatera harsas. Joshua ndo gitumira kaire tuga akindu. Niki uraturwo ni nda. Maundu 1 2 1 2. Ni 1 2 3. Ti kugeria meni. Kugeria no ti macio mureciria. Tutiecirĩtie. How do you judge us? See, because I can see from your faces. Okay, weciria tureciria ati. Weciria tureciria ni. Ndeke uria mureciria to ndimwe to ni njure mwiciria. Ndio cia hine kuriania. Kararumana. Ndĩramuona ta interview kundu YouTube. Areka kundu interview aigĩrĩire magũrũ igũrũ. Etĩtwo kundu njorua ya mitambo. Ndari gote mũingĩ ũcio wamwĩta ona ndakenjĩte orarie. Haya, orare njorua. Orare njorua. Ya kothia mitambo. Aikarĩre magũrũ igũrũ ũguo. Ageka I can explain. You are the girl who laughs behind the microphone. No, ukoragwo ũgĩtwara BBC na T-Master online. Tatuire, how does it feel to laugh behind the scenes? What's wrong with this baby? Surely ona ndokiambe we urine miaka 2 already we njorua. Marakũragia atia? Ndathiĩte gũtara mbeũ njĩthĩ. Oria marithekagirira maundu. Thutha ũyũ ndĩramatara. Ndũramuona? Ni ndionete. YouTube. Ta Google Stacy Digital. Ucio kiuma sai. Tiga tutare natha. Kidogo Stacy kakuingilia pale njorua. Akiwa amegelea miguu kwenye viti. Cheki maneno. Mwiki ucio urako hostaga atagwo atia? Atagwo Shika Fire. Na ni athiaga gym. Maraba kuoya macuma kundu. Kerwa mucie interview no rekerwo ku. Asa ni studio. Ena studio. Leo augire atiriri. Atatagwo Shika Fire. Shika Fire. Yes. Shika moto, Shika Fire. No, Kafaya ya B. KABAYA. Okay. Kafire. Leo augire atiriri. Mundu aikare urie comfortable. Ukigire maguru iguru. Leo ni uguo niguo ndari comfortable. Ni gutisha. Eroreri. Hendo yakirite ki? Ora gathonu wa mucomba no maigire ite iguru guku thikati. Ena thikati? Nena maguru iguru ni kuruta iratu. I think no digital. You know. Kana erirwe mundu eke uria tekaga gwake. Gwakwa nĩ gĩtĩ itarĩka. Ati, do you have a boyfriend? Yes. I was like, Jesus, who are you empowering with your boyfriend here? Hello? Jebe. Do you have a boyfriend? Yes. How old is he? 19. 19. Kameme Weekender. Bishop Michael Wandiri ni anakunyita ugani kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Ni service yakwa kuuma gutuma kwamukira utonga na kunaga menyerero iria tumite wira wa moko maitu ndugathie na mbere family-inĩ citu na biacara-inĩ citu na tutaukwo niki gitumaga twage kuhingia maundu maria twathereirwo na mariagwo ni arugi na araguri. Ni goka witikitie tuthaithe Ngai hamwe nigetha tuhoridhie tutuike agutherema thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ayubu 36 muhari wa 11 mange muigo na mamutungatire marikaraga uturo mari na thayu na magashire. Sunday no yokite mweri 28 kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kungethera posta thutha wa KK Towers kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekender. Jiko Koa ĩrĩa ũmenyete na ũgakena ũkĩmĩhũthĩra kũruga mĩaka mĩingĩ rĩu nĩ rebranded na ĩretwo Ikoa Cha. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 22 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya Stanbic. Business current account kuma kuri bengi ya Stanbic nĩ njega mũno harĩ biacara nene tondũ nĩ ĩrĩ na competitive foreign currency exchange rate, ndĩrĩ minimum operating balance, mena e-statements itarĩ marĩhi na no wone access cia loan facilities no coke ũkenere unlimited withdrawals. Ũhoro makĩria andĩka kiugo unlock ũtũme kuri 22208. Kameme, kayo ka mũingĩ. Kameme.
you. Right, thank you so much. Goko nigwa kameme kayo kamwige jorua ya kothi is in the house. Heka udonyeda to ndenda to agree. Ngamwiraga no roka. Twirage. Ona ndirorio guku guothe. Stacy? Hapana. Nie njira ngera andu. Itherie ciacia. Kau nginya ndaumira Charina. Ngari kai no roka njoria kothi rucio. Itherie ciai. Nginya thimu no roka njoria rucio. Riu ndakimena ndiui. No kafa suspense. Kafa suspense. Ndauga nie ngiragwo i. Ngiraga few people. Few. Ugathokoma na jorua. Jorua ya kothi iguku. Iraiga ni very shy. Yes. Oh, jorua yo. Irajira hiya. Okoro hiya no guo. Ngamira tini roka kumiriria. Roka gutumiria iruothe. Tutire Tommy. Aturire karia uptown. Tuhe hints. Tuthayo kameme ngai aturikanite. Ni favor ya ngai na gwitikirika. God manze. Ni ngai meni. Kwina njira njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mani nĩtũthire mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrora mwana biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. My teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. RWK Investment Limited nĩ maragwĩtĩra buroti cia 50/100 mwena wa Canaan Land Phase 4 Mala na thogora mwega wa ciringi 550. Kumenya maingĩ ikara mitambo-inĩ ya kameme keu ka mũingĩ. Right, Tesi T-Shells, shiko maraiga timu ile ya kuenda leo hawajaenda. Mimi nilitikia. Mimi hata sibishanangi na mafanzo wa mine. Haya, wakikaa 7k, 5k, sawa. Nikileta daktari wakuje 2 bob, fine. Watulie. Wenye tu wanataka. Watulie kwa sababu Njorua ni moto hata kama sijui ni nani. Nikileta wakili wabaki 121, fine. Matia dawatho. Nikileta challenge mkuja 6k, fine. Mi sasa hata mi sina energy ya kufight na wao. I have no energy, zero. Uria mukwenda andu aitu. I'm here to your service, sir. Magasa moka. Tomade mo N kuri 23175 nigetha wigire na skiza tunira wendete thimu-ini yaku nigetha aria marakuhurira magagikena wana watu ma demo N kuri 23175 ni free do ikindo rarengwo ucoka no gutumira ndumiriri ni Safaricom rumirire makinya kahora riu wigire na skiza tunira ukwenda ati no roka mundu regate alisia kanini kai gukwariku kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM Kameme kayo kamuinge kameme kayo kamuinge Shi Madhenge arauga sisi ndio tuko kabisa hata no doubt about it. Are you ready for the guest? Yes, we are ready. Nogeuga saa. Yes, teacher. Ni CS wa mining. Ate kwani ni Jorua ni Stacy. Stacy regaga. Rekia kenge. Skip Kamalo. Are you seeing someone? Ona darara gina soprano gwaragia guku rucio shuruko maikarira ni ruare ruwe ni mama yo hari we ni riu ni celeb hari acio riu ena ginya base I'm seeing someone yeah kindly skip that question todo dare toro kia bagikarira riri is this Stacy na niguo ini thegi ugo kameme ugo ugo ndahota kuina ko aina go ayo Angĩkorwo nĩ ũracaria handũ ũngĩgũra mbegũ cia mboga cia kienyeji ta managu, saga na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre, cera nduka-inĩ o yothe ya Tupande by 1 Acre Fund. Ũhoro makĩria,
ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Jehova niwe muriithi wakwa ndiri kindu ingiaga atumaga njarahe uriithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndiri ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihoreragia niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*380#. Goko gwa Showmax kwena shows nyingi cia gugukenia muthenya o wothe wa wiki kwambĩrĩria Monday nginyagia Friday. Kumenya maingĩ ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Right, Wanjiko wa Mangarashi, happiest birthday to you. Happy birthday. I know you're in 4th floor. Yeah, may God bless you. Just around there. God bless you so much, Wanjiko wa Mangarashi. Ugie na miaka mingi. Ngagithio ni Morena Dylan. Elena Gashomo arauga waiting for Njorua amefika. Ukiona niko kam, huyo sio kaa last week angeenda. Elena Gashomo tu ate gweterera radio-ini haha. Gũkũ nĩ Kĩamatawa, mũingĩ wa andũ tigatu. Confidence ya gũtwarithia ngari utatua wapi? Worridot Petals Driving School. Tũragũthomithia driving course ĩrĩa ĩgũkũhe confidence ũgĩtwarithia ngari thĩinĩ wa CBD o yothe ĩna mũingĩ ũtegũtukanĩrwo. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador, Kasarani, Ruaraka, Huruma, Githurai 44 and 45, Zimmerman, Kahawa West, wĩteithie Juja, Makongeni. Thimũ nĩ 0705-050504. Tucerere our Facebook page Petals Driving School and Computer College Kenya. Petals Driving School, tunakuja. Thaburi 24 muhari wa mugwanja. Inywe hingo ici hingo kai, inywe mirango ino ya tene hingo kai, niguo mwathani wa riri atonye thiini. Reverend Mwangi Zakaya na Priesthood Fellowship Church Kamutini Kiambu ni maragwitira githomo kinene muthenya wa Saturday mweri 27 na kiumia mweri 28 July ni kuria Duberry Stadium Kiambu kuma thaa 2 rucini. Ukai na family cianyu inywe mugomeirwo ni merimu ndwarikana unyui wa joy ni ugoka na tiri wakwanyu tuhoere tweherie kirumi. Githomo gĩkĩ nĩ gĩgekĩrwo riri nĩ Bishop Dr. JJ Gitahi. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Neza ithano na ndagĩka 31 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Driving School. Barabara ya Salgad ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya bara. Nĩ wega ũgĩtwarithia ngari barabara-inĩ ĩno. Do not overspeed. Petals Driving School nĩ ĩkoretwo ĩgĩthomithania driving gũtigĩrĩra our drivers mena discipline na makaiyũkia road safety as a habit. Kwiyandĩkithia ũmũthĩ ũka Naikuru, Naivasha, Gilgil, Nyahururu, Olkalau, Narok, Eldoret, Kitale. Thimũ nĩ 0721-32-83-83. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petalsdrivingschool.co.ke. Petals Driving School, tunakujali. Thank you. Jorua ito yako thiĩrĩ haha, come and turn the camera. Andũ mateire mbaũ tiga kũguess tondũ ĩrĩ haha na nĩ akinyĩte. Magesire marwarire andũ meterere. Ucio mwana kĩũrĩa cai nĩ mahone. Mũndũ ũkũrwarĩte nĩ ahone. Nĩ amuohoro ti mũru. Ndĩkũrĩkia gwĩkinyia gũkũ ũguo akameme kaũ ka mũingĩ na ndirĩ na ũru tiga gũthakara na kwendwo nĩ Ngai. Ũrĩa ngoragwo no ũtuĩka cai kidogo nĩ ũndũ wake. Njigua ta ndĩ introvert. Kaigua ta ũrĩa mũndũ aiguaga yani no twamenyerana angakorwo ndĩ sawa.
Siongea lakini nasikianga. Hawezi nisengenya. Ujirajigu. No wale watu lerehaga ni goko moka matotunya show. Ndahorera. Ndahorera ngai yahuthire. Muthenya wa umuthi. Twina Njugush Creatives. Na waigwa Njugush ucio ni Njuguna. Twina one of the toppest ndikwenda kumwita comedian funny guy riu magwitwo atia mwegeki ini uri uracogaka mwegekanio iria wi top mwitarĩtwo ritũ thespian ni wa therapy thespian riu nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩkuanĩtie maũndũ mau mothe ũrenda kuga. He is a acknowledged thespian. Yes. Riu waigua riu top Njugush Creatives nĩ ndĩmuonaga mũno gũkũ ng'enda-inĩ, nĩ ndĩmũbuataga mũno tondũ ũrimũ mũhoreru. Andũ wabuate mũno na niĩ ndio kũrĩa ndĩrathiĩ. Ũkinyania na tũkinyĩte athire mũkenya ũramenya kũrĩa tũrathiĩ. Ithuĩ twathiĩ ũrĩa kũriyugwo. Rĩu nĩwe tũgũkorwo twĩ nake tũigue anjirie kũ akinyĩte kũu atĩa. You know, na nĩnjũĩ he gig nayo muthenya wa Saturday ati gatuĩka nginya ni sold out ni makuongerera ite hau nja ithuĩ no nginya tũgathiĩ na ũmũthĩ nĩ gũkena na kũgayana rũgano rũu na makĩria of course ni turona arĩa maretwo Gen Z. They are the people to watch and these are the Gen Zs. Yes. The men to watch, the women to watch. Koguo tugayana nake rũgano rwake na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka na Stacy wa digital tag page -inĩ ya Njugush nigetha twanjĩrĩrie. Njuguna kegũte Njugush kũhiana atĩa ni ndina kaũru ndũrĩ woka kameme gũthakara na kwendwo nĩ Ngai no nĩkĩ wĩhorerithĩtie ũguo ngũria nĩ Thursday ũkana kũhorera Saturday ũkagũrũka rĩu gwambĩrĩria Friday ũkagũrũka kanjia kũigua ndariri ta gũthũkana rĩu Saturday ũgatharũka kũhiana atĩa ni ndina kaũru kameme ndũrĩ woka ndanoka no nĩ kũgerera wagereire kũ ngathiĩ na hau Milele o Milele ngicoka ngĩtona hau kwa Maathai andũ mathaka harĩa ũguo imo wetagwo imo na Mayan no kameme ngũcia ndirarangithia magũrũ. Karibu sana. Asante sana gacokia na ndakena nĩ gũkuona nĩ amu nĩ mwakĩngwata ũgeni ndaigua njiganĩire ndakena nĩ kuoneka na gũkuona. Karibu. Yes, Gathemba that. Gathemba this. Yeah. Very good. Yes. I'm actually your fan. You stop you. Utokoruta wera oguo. Nĩ ndatiga. Actually nĩ ngũfollowaga mũno. Thank you. Ona ngĩrora harĩa andũ arĩa marafollow na nĩ hinya mũno niĩ follow mũndũ. I follow not you follow. Weka mwĩtĩoi. No, nĩ content yaku top. Thank you. So I really get entertained na nĩ njũ nginya thikĩrĩria itũ nĩ magũbuataga harĩa ha Njugush on your handles nĩ ũgũtwĩra anje na kũgeithia mũthikĩrĩria wa kameme. Na ngakĩambĩrĩria na thauti yani he thauti kĩho andũ marendi mwĩtuaga atĩ haha mwena ũmũkĩaria athiguo no mwatũ gũthoma mataka no kĩmathithio hamarĩtwo mũthikĩrĩria njĩtagwo Kĩmani wa Ndegwa na nĩ ũnjũĩ ta Njugush ndekinya rĩu airĩtu maraigua maka Ngai mwana nĩ arĩ mũndũ we tiga atĩ tũyarithagia andũ ake tũmeme mwakinya gũtangatha rĩu nginya mũndũ agaikara wega rĩu mathaa ũkĩmenyithio ũramenyithio ndũ na nginda ũkiuga mbu rĩu thengio mũno nĩ ndakena gũka gwa kameme karibu sana ũkĩrĩ o harĩa ũrĩ ngagĩkũgwata ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ yes na ndũkĩrĩ mũcerere ũndũ wa gĩkinya ithaa rĩrĩa rĩkĩrĩrio tũgakiuga nĩ wega mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtũgwata ũgeni gwaku mũciĩ ithaa ũkĩmenyithio ni mũtuagĩra mwena gũtua ndiramenya nũ athĩitha akĩmenyithio lakini asante sana karibu sana manzi rĩu rĩ atĩ watwĩra marĩtwa nũ marĩtwa nĩ Timothy Kĩmani wa Ndegwa Timothy ngĩciarwo ndaciarĩirwo Meru nĩguo ndetirwo Timothy Kĩmani wa Ndegwa yes Kai wa Ndegwa koguo tũrĩcoka gwetha Njugush bara gũtirĩ rĩu nĩ rĩa gwetha kĩrĩa tita rĩu ũguo Mugathe right honorable araugaga nĩ mũkombozi wa Wanyonge rĩu amejikomboa rĩu nĩ rĩa wĩra
Niria wira nitaguambo kana dinga niria wira Ngai Jehova gwetha ngima niria gwetha riu Timothy Kimani Ndegwa uciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo Meru. For sure? Yes. Meru kũndũ gwĩtagwo Nguvu St Consolata Hospital bed number 75 kũrĩa kwa maternity. Rĩu mũthea nĩ mũtungatĩri kuo nĩ atũmĩtwo kũndũ gwĩtagwo Gĩaki na kũu Meru. Tũthi Kahora kabisa thiĩte Kahora piũ. Atĩ mũthea nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũrĩkũ? Abithie Thank you, Adora. Stop judging me. I'm not judging you. Adora. Darete kia. I think God. Ginyadro na yiko. Okora de la ko judge. PCA. Na ke Mathi. Madheru nake. Yes. She was an evangelist, but pia sasa wako kanisani ru atumetwo Meru. That's the first posting ya heiro ru de akiri Meru ru niguo ndakionekanire ngikura kana kendetwo ni Ngai onatu. Tari uri wacero uyu mwana wa kaigana. Wa mbere ndihanaga. Diana responsible. Nikki, you are judging. You are jaja. You jaja. We first born. Yes. In a family of how many? In a family of 4. 4. Lewi including Mathi na Fathi. Tukiria. Kwa mwecia na igire. Tucia na igire tu maboy mere. Oh, two boys. Waciarirwo Meru Nguvu. Nguvu. Ogo na uga Mathi ari evangelist na ke muthe ari mutungatiri wa PCA. Yes. Ni ukuingira cukuru kuu? Acha. Ni ndwakiwa tuthie Kahora riu ndingoingira tha icio. Wamba gweteterera. Wamba gweteterera. Riu muthe atumwo auma auma kundu gwitagwo Meru. Atumirwo kundu gwitagwo Muranga. Kandara Goe Parish. Riu Goe nikuo nguthiira cukuru na gitumi gia thie cukuru ni riri. Mathi ni arenda guthie kuhunjia na ndai na mundu wa gutigira mwana. Na hau he cukuru wa kanitha cukuru wa chekechea nathari riu nathari etagwo Kamĩanja niguo etagwo ti atĩ nĩ ũrathoni ndĩnaguo niguo etagwo gũtiarĩ na kĩrĩa aca ti rĩtwa rĩayo etagwo Kamĩce no rĩu andũ mamĩnanĩtio gũtwo gũtiarĩ cioro no amenya ciana ciĩteithagia harĩa ciakinyĩrĩra rĩu cukuru ucio ri mwarimu ucio ndamutwaragira cabi tondu ciaigagwo gwitũ ngitwara ri ngiona cukuru ĩ njega riu ndatigagwo hau ngethetia kanjira ingira uguo niguo ndambĩrĩirie kũingĩra kĩrathi. I think I was 2.5. Oh yeah. Yes, uguo niguo ndambĩrĩria gũthiĩ cukuru. No kwanyu hasa nĩkũ? Tũrathiĩ Kahora. Aya tũgĩthiĩ. Nĩwe ugire tũthiĩ Kahora. Ona ithe kĩrĩ ndambĩrĩria kũnyita karamu. Nĩyo kĩrathi ndaingĩra. Rĩu no waingĩra cukuru ũyũ. Ngoe nĩ ndaingĩra cukuru na kuu twathomaga na Gĩkũyũ. Ona science twĩthambaga na maĩ na thabuni. Kamĩce primary. Na nĩ ngenaga mũno tondũ ona Biblia kĩrĩkanĩro gĩkũ nĩ thomaga wega na kũu nĩkuo nderutĩire. Rĩu kuma kũu rĩ tukiuma kũu. Atĩ nginya science mwathomaga na Gĩkũyũ. Twĩthambaga na maĩ na Mwalimu ona teacher mwalimu thabuni mũrairo he rĩu and it was a beautiful experience. Wow. Tondũ utigane kuo maũndũ maingĩ ma Ũgĩkũyũ ndingĩũĩ. Wow. So tondũ kwarĩ gĩcagi and it was beautiful. So after kũu nĩguo ndokire Ngũrio Nditũ kũndũ gwĩtagwo Ngũrio Nditũ nĩkuo kĩhumo kĩa mũthe. Kũu nĩkũ? Ngũrio Nditũ rĩ ĩcigwo na wahĩtũka cigwo na Zambezi rĩ Nderi rĩ wĩingĩre na mũtitũ rĩ hau Kebiri rĩ Ngũrio Nditũ wĩ hau ũrorete na Kerwa Kanyanjara. Kũu nĩkuo rĩu kwanyu? Kũu nĩkuo kĩhumo kĩa mũthe. Kĩa mũthe. Rĩu gwitũ ndiũĩ nĩkũ nĩ ũkũnjĩra gwitũ nĩkũ ndakwerethera story. No nĩngũkwerethera. Rĩu no aigua rĩu Ngũrio Nditũ rĩ rĩu nĩkuo mũthe maumĩte. Rĩu twauma mũthiũrũrũko ũcio twathire mũthe agĩaka kũu tondũ nĩendaga gũcoka cukuru agĩthiĩ Daystar. Rĩu aka kũu kũu nĩkuo kĩhumo kũu nĩkuo gĩcagi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa akire kũu niĩ ndauma kũndũ tũraria Gĩkũyũ ndathiĩ Ngũrio Nditũ kũndũ mwarimũ aroria what is the answer. Niĩ ndaigua tu we have a newcomer. Rĩu newcomer ngĩrigwo I'm not new. Niĩ ndiĩ newcomer ndagwo Kĩmani wa Ndegwa ndiranyitania ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu Ngũrio Nditũ nĩkuo ndakĩambire ngĩcoka kĩrathi kĩmwe thutha. Nĩ gũcokera? Ningĩ itananyita thinga tũgĩthama tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Eldoret. Eldoret rĩu ndakora kũndũ mararia Gĩthweri. Muthuri anjũragia thumu wĩtagwo atĩa ngamwĩra hii inaitwa sumu. Hold on. Gũkũ guothe nĩ ũndũ wa transfer cia mũthe arathama na family yake. Oaurwo transfer tũgathiĩ. Kaĩ endete family yake na wĩra bado. Rĩu tondũ angĩkorwo nĩ atwendete ndangĩagĩthiĩ aku aratũmwo.
Riu atikire undu twagikaga riu no guthia tugathi riu Eldoret ndathie kundu riu guko waingira Gikuyu wathoma kirathi kiriku Gikuyu ndathomire nathari a big chunk of my nursery hood ndathomire Gikuyu ndatua guthie wanu the first time niguo ndathamire ngithie Ngũriũ Nditũ primary Ngũriũ Nditũ ngikora maria Githũngũ kwanja mwalimu nĩ aria Githũngũ no ithuĩ tũrakiaria Gikuyu no rĩu mwalimu communication yake nĩ Githũngũ rĩu tũtirakĩambia kwaria Githũngũ niĩ ngaigua tu orĩrĩ ndanyita Gathũngũ kanini rĩ ithuĩ acio Eldoret Central Primary School yarĩ Eldoret town kũu ciana ona itio Gikuyu ciaragia Gĩthweri ona Mũgĩkũyũ nĩ ũmwe riu kuu nakuo ngĩritũhĩrwo tondũ Gĩthweri ndiũĩ riu nĩ mwathamĩra Eldoret ndaragia ire ya Marienda makakuja maogo manaona marudurudu marigogo makaona marudurudu makamaka makanjũria hau ndetu andiũĩ Gĩkũyũ actually ti hau ndetu andiũĩ Gĩkũyũ tuma gũkũ Eldoret rĩ mũthee rĩu ningĩ agĩtũmwo Mau Narok aca tũthi kahora reka twambe tume Gĩkũyũ tũthi kahora twĩna nginya thaa 8 okay nĩ ndahorera wauma Gĩkũyũ mwathie Eldoret kũu rĩu nĩ Gĩthweri rĩu twathiĩ Eldoret kũu nĩ Gĩthweri tu tũraiga marudurudu naona marudurudu Arigongo akaona marudurudu akapiga duru Toka kwa marudurudu rĩu mũthee akĩhũrwo transfer agĩthiĩ Mau Narok koguo na Eldoret ndio kũingĩra kĩrathi aca nĩ nyingĩrire ndaingĩra class 1 na kĩndũ one day narika actually kuu nikuo twaikare the least time I think hata sikumaliza 2 terms so I think the third term ngĩhũrwo transfer ndio twathi Mau Narok ngĩkora andũ very different Mau Narok ndakorire kũndũ ũrathoma na andũ mena nderu mamundu manene mundu aranyua cai rita igĩrĩ nona gaboyo karĩa kamaruta rita igĩrĩ moka mekĩrĩte to Mau Narok kwĩ heho ruo ndũkũ marĩaga hindi twathiĩ na kĩmũndũ gĩetagwo Njoroge Maina rĩ baba warĩ elder wa kanitha rĩu ndonaga kĩmũndũ kĩega tondũ nĩkĩo twaiguithania twathiĩ kĩrathi rĩ rĩu nĩkĩo kĩanyanagia kũrĩa gũthiaga nginya nĩ arĩ na girlfriend karigwo Ngai koya toĩ Ngai tondũ rĩu twĩ class 2 ũragĩa girlfriend atĩa twĩ class 1 last time rĩu twathiĩ class 2 no Maina nĩ kĩnene rĩu nĩkĩo kĩranyoni ũrĩa gũthia rĩu Maina mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ mũciĩ mathe nĩ arugĩte kamũkimo gaitũ ga kũiganĩra andũ ana Maina rĩ tũgĩthiĩ ngĩmwĩra tondũ ithuĩ thaa 10 twarĩaga mauma cukuru nĩ he kanyamũ mwakoraga itha ngima mũrara kĩ nĩ mũkũrĩa kanyamũ niĩ ngĩkora mũkimo mũigĩtwo hau na nĩ mũraru ti mũhiũ na ti mũhoro ũguo nĩ kuga tokorwo nĩ wa thaa 10 ngĩra Maina ũtakura mũkimo akĩnjĩra hereta tondũ kũu Mau Narok na kũndetu andiũĩ Gĩkũyũ no ndaria Gĩthweri nĩ kĩa marudurudu no rĩu to matiramenyania rĩ marona Ngai imagine ndoĩ Gĩkũyũ tiga kũmwĩra ũguo ndaigua mwarĩria Gĩthweri ndĩrathiri ũndũ itaraigua rĩu Maina ũyũ rĩ no yo gũthiĩ kũnjuga atĩ nĩ njaragia Gĩkũyũ mũciĩ arĩa mũkimo Maina ongire akĩgũtha thaburia ng'ima niĩ ndarĩire kanini na tũgĩthambia thaburia mathe agĩũka hwainĩ aroria Kĩmani nĩ ũrĩire kĩndũ nĩ ndĩire mũkimo no cio ũngĩ wĩha aca nĩ tũrĩire na Maina agũthire mũkimo thaburia ng'ima Maina ũtarĩ cai rĩu kanda ciaku ciarĩ nene mũno na citiakuaga ranji gwakinya rĩu nĩ ranji tondũ nĩ nene cio citikuaga ranji rĩu ciroka gũkũhoya okire ũkuire gakima gagandu cigakwĩra rĩu Mau Narok ciarĩ na nderu yes ona hĩndĩ ciaregire kũhũrwo hĩndĩ atĩ mwarimũ okire another interesting fact ndathiĩ Mau Narok rĩ nĩ njaragia Gĩthũngũ kiu kinini kiu kia Eldoret na Ngũriũ Nditũ rĩu ngĩtũmwo tondũ kũu twathomaga bado na Gĩkũyũ kũu it was actually really behind tondũ ona ũkĩeretherwo cyclone ũrerezerwo na Gĩkũyũ cyclone no cyclone nĩ kĩ cyclone nĩ hĩndĩ ĩrĩa rũhuho rwahurutana kwanza ciana iria ci icagi-inĩ cimenye nĩcio igatuĩka njunguci ndagũthaitha atĩ cyclone nĩ kĩ hĩndĩ ĩrĩa kwahurutana kwahurutana no rwathiĩ iria-inĩ gũtirĩ ona mwarimu mwenye ndarĩ athiĩ iria-inĩ athiĩte rĩ no reke ngwĩre kũu if there's kũndũ kwacĩpire nĩ kũu tondũ after rĩu kũu nĩkuo tũgũcoka rĩu Gĩkũyũ ngiuga niĩ ndigũthiĩ cukuru ĩngĩ ngũthiĩ Kandeng'wa. Kandeng'wa nĩ cukuru ũgũthiĩ gũtũhe ũhoro wa anake a mahũragwo
Maunarok hema mundu mani to nginya ni uruire no mwarimu arauga ati riu ati muhurwo mbere ya cukuru ati to instill discipline mamesha maya arimu moka namo matari na kiria matara make sense ati muthimu gakome ati to andu ni manyitirwo domu makomete beyond time muthimu gakome hau federa-ini ati andu moka maga muna ithenyu murakena to mutire kirathi nyumwe toro so that was such a measure riu twi hau riu muciari okaga kuhura mbere ya ciana na ici ni mwana ni igimarire ni iruire ni riu okaka ni ndingihurwo ni mathe ndo kuhura reke ndige cukuru igatiga cukuru igathi kurima waru na Maunaroko kwari kwega tondu mundu atiga cukuru wathi ukarima waru no me mari na migunda minene cagi ki hatiri waru itauma kuna karati mundu ukaigwa araingiria 18 inyi na inyi no kurio cyclone ne ke ero akana gogo no riu since then gucia ni gucenjetie ndanaigua Maunaroko ni kwagirire gucenjia tondu andu mathiete magikuukagirwo riu ni maundu uria maragika guku uguthoma class ke na gikuyu giki Maunaroko class 1 ndaririe head teacher gime excuse me sir I've been told you give me dictionary niguo githungu kiu getharukanu nyindeke ngwire ndetirwo parade ngirwo kuna kijana ya padre anaongea kizungu nginya class 8 mokage hari ande please can you help us he ni this is ama ni this am ama this is leo the disparity in uria leo maundu hi ki mathomo na ki meikarire no njuge ni gutumite hani uria hana umuthi ikumenya guikara na andu mahano kumenya guikara na andu mahano na kumenya ati kou this arm no kumeido njega na nikuko na indo beautiful guko maluduludu ukimenyaga maluduludu tondu we uroko ukimenyaga you have a lot to lose you have nothing to lose tondu ndukiri na kindu anything that you get you'll have to earn it as opposed to kada ici citu cia town ni kwetu ni buru like manze tunajua mati zile za buru yani ile mpya unajua speedster wamemenya ile kwa matatu hiyo vitu ni kazana 131 no riu gioka taoni ukaga ukimenyaga no ngirora andu aingi aria maneka ate no ngirora tari munene haria Equity ti mundu ni mundu bado wari maluduludu but warora ko ne fegio haria mekinyitie warora andu angi me in other different places ni andu ukuona maumite haraihu iyo no ngirora a truthful men ni andu mauma koraihu no riu ri andu aya taoni ri ndimoragia atiriri tondu banda ndagithire high school na maundu ma buru metu uria moi taoni riu tondu ithuothe tukiri Nairobi ino muiguaga atia metu uria moi Utawala tukienda na uko Utawala tulikuwa tunaenda F2 heki kiria gieta F2 itikirafu to manyu wa soda na madi ati manze tunaingiaga huko tunaharibu sasa sisi sasa tunaharibu yote tuaberia leo hizi DSM mlidhao tunaharibu yote na malundulundu that did not pull you down hapana inaenda sana because I think it's very important especially kule andu acio hihi wona hata wendu mainire me think that's tondu ukana aditi ukana aditi ukimenya tarudi na ndiraria urire ungiona kimundu kihana uguo ri kimundu na kiorigagwo kimundu kihana uguo giathire atena kiritu githaka uguo ni ati ni aramenya he's bringing nothing to the table riu no nginya agetha kiundu ya kinamna kiria giuka nakio king'ang'ane murigagwo mwiritu uyu ri onire kihe mundu ucio no ni we umenyaga kirio ni he kimundu kiu kimundu kiu ni giokire na nditi fulani riu nugo ndauga ati na no muhiano umete malundulundu ni ugia na gukukirwo no gathererio tondu umete kundu kwina malundulundu no we urang'ang'ana ndugacoke kuu na nigetha uthondeke mucii riu ona andu aingi mani taoni na magietha na kiria na hinya ugu ni kuria maumite tondu amenya kuria umite malundulundu no retha utheri tari we wa imagine wajirie Meru ukiingira Murang'a ugiuka Kikuyu ugithie Eldoret wi Maunarok no wende guthiururuka uguo ringi tatari ke wakirutire wira na hinya guthaitha riu na tondu nani guthiurukia ciana uguo mani no menya uria kwari nditi tondu bado cukuru icio naigua uria citiganite no kirathi wenda ni urenda kumenyekana kana no hure it's a lot of niyo ne ndigaga uria twahitukie tondu ni njuga ndahitukie tondu ndagire 371 oboti gitana ge 371 out of 500 tiga gutigira hau no me mahota gutinia hau this was digital gaga he got 371 rimu da out of 700 na kiroga ni kiahitukite out of 500 that was a pass no warekeria Maunaroko kana ni mwathama ringi oi tuguthama bado riu Maunaroko riu after hau ngiuka kandengwa ni ngiuga mani ndirathie ringi riu
Kadengwa tugĩũka ndarĩ class I think 5 4 rĩu ngĩgĩthiĩ 5 6 mathi magĩtuĩka rĩu onake nĩ anogire gũthama arenda gũthiĩ handũ mahorere na nĩ kĩo mũciĩ ũrĩa gũkorwo na maũndũ tũkiuma Ngorio Nditũ hĩndĩ ĩyo ndĩ Kadengwa mũthee akĩgũra mũgũnda endire gakari arĩ nako gakũrũ akĩgũra mũgũnda karĩ gakũrũ nĩ gategwo na mahiga atĩra getindĩkwo yani mũgĩthiĩ no nginya mwethe andũ mũtungatĩri nĩ arenda kuma oi Mandegwa wa cũcũ na nĩ erutanagĩria rĩu agĩthiĩ akĩgũra mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Joska mũtungatĩri arenda kuma mũtindĩke ngari maerenda makauma arenda magoka gũtindĩka Ndegwa ma cũcũ mamũthee nĩ erutanagĩria rĩu rĩ tũgĩthiĩ Joska tauma Joska mathiĩ Joska ningĩ mera ndirathiĩ rĩngĩ tondũ wa mbere kũu gũtiarĩ na cukuru yarĩ hakuhĩ Joska nĩ hĩndĩ ituamba icio rĩu ciatinangio rĩu gũtirĩ na ũhoro wa okorwo nĩ cukuru ĩkũraihu niĩ ndirenda gũcoka gũcokera tondũ cukuru ĩno ya Kadengwa yarĩ njega because it was in the middle of a metropolitan sort of yarĩ gatagatĩ ka marisachi maingĩ Kari, Kefri, Veterinary, Kemri rĩu ũguo nĩ kuga hena andũ ngũrani hena manager ũguo ũguo gĩkĩro gĩa cukuru kĩ igũrũ and it was still a public school only that we had to walk it was around 8 to 10 kuma Thamanda tondũ Thamanda kilometers ngathiĩ Kadengwa mũthenya akĩngũrĩire mbĩgĩ ndarĩ na kĩmbĩgĩ kĩarĩ rĩu ndaheanaga maraidi ngarĩhwo na koiro nĩwe koiro ndũĩ koiro Gathembu nĩwe koiro ĩrĩa ya gũhiũhia maĩ igue gĩkĩ ndĩrahiũhia maĩ koiro ya kũhiũhia maĩ katũgĩra thitima kwanja ndiramenya nĩ koiro nĩ he gĩkeki kĩarĩ gĩkoiro warutanagio mũkonye nĩ ũngĩ koiro rĩ nĩ karĩa gacoka nakona mahũthagĩra mathaa maingĩ mũno gũgathondeka ndiũ nĩ kĩciathire rĩu akarutanagio ũguo kagathiĩ gatarũkĩte wega ta koiro ĩyo rĩu ya mosquito ũguo kaumanĩte warĩ na maithikiri rĩu ndarĩhagia kuma haha nginya harĩa koiro rĩu hĩndĩ ndathire na bagiti ng'ima tũu nĩ mokaga ingĩ atĩ nĩ peraidi rĩu ngĩrigwo bagiti ngũtwara kũ rĩu he kĩgui ndaheaga tondũ ndũinũka nacio kĩnungaga koiro wa mbere urutire ku mbeca kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩũria kĩa mbere wanunga keki o mũthenya ũmũthĩ nĩ ũkũheo nĩ kahĩĩ kangĩ urutire ku mbeca rĩu aheaga ngui ciatigara tondũ ndirenda gũkũhe burĩ gũkũhe raidi burĩ na ndirenda mbeca tondũ wanengera mbeca nĩ ikũrehe thĩna mũciĩ pia wĩiyaga kũ rĩu ndarĩhagwo na makoiro makaingĩha rĩu andũ nĩ makĩendaga gwĩtanio na niĩ manjere usiniache hivyo ikoiro gĩgũka magumu magĩũka ũguo tũgĩthiĩ tũcenjetie rĩu Ngorio Nditũ Kadengwa rĩu nĩkuo ndarĩkirie class 8 aciari mathamĩra Joska we gũtigwo nau tata ndathire gwa tata wa Bethi rĩu ndaumire Ngorio Nditũ ngĩthiĩ gwa tata wa Bethi nĩ Thamanda rĩu nĩkĩo tuongerera kilomita tondũ Thamanda kwarĩ farther from Ngorio Nditũ kũu kwa Kiema to Kadengwa so Kadengwa on the left rĩu kũrĩa twaikara nĩ gatagatĩ then on your right hand nĩkuo cukuru Thamanda cukuru tũkiugire left kwa hai gwetagwo kwa hai Kadengwa on the left your left hand then gatagatĩ nĩ kũrĩa twaikaraga nĩ Ngorio Nditũ we mũno nĩ ndĩrabuata Ngorio Nditũ then kũrĩa twathiĩ rĩ kũrĩa gwa tata witũ nĩ Thamanda your right hand rĩu nona nĩ kwararama nĩ wacoka Thamanda ndacoka Thamanda rĩu ũroka ũkahĩtũka Ngorio Nditũ ũgathiĩ cukuru ngathiĩ cukuru na maithikiri rĩu bado ndambirie na magũrũ ngiuga ndaranoga ndakinya hanogete rĩu ngĩra mũthee rĩu niĩ ndĩrenda maithikiri akĩnjĩra nĩ hatirĩ nĩ thĩna rĩu niĩ ndendaga karĩa kanini ka BMX it was cool niĩ ndaiguire rĩu mũthenya ũmwe ngĩũka gwa tata ngĩigua ũkĩnunga taĩri na indo mũikia mwerũ ũrĩa ũnungaga ngĩigua nĩkĩ na oka Tuesday kaba ona angĩokire Friday rĩu oka Tuesday rĩ mũthikiri nĩ mwerũ akĩnjĩra tathiĩ nahau nĩendete ma surprise akĩnjĩra tathiĩ nahau ũrore niĩ ngĩthiĩ nĩ ndĩrona mũithikiri na nĩ mwerũ no ndĩreka atĩa na mũithikiri etagwo Raja Gataji ĩno Black Mamba niĩ ti wakwa ngĩmwĩra hatirĩ kĩndũ ndĩrona mũithikiri ndĩrawona ũkuga atĩa rĩu ndĩrauga atĩa na mũithikiri ndũhana ta wakwa tondũ hana ta mũndũ mũgima nĩguo anjĩrire ũcio nĩ waku niĩ ndamakire tondũ wambere ndiũĩ gũtwarithia mũithikiri arehe mũithikiri wa andũ agima na rĩu arehe Tuesday akĩnjĩra rĩu ũcio nĩ waku no gwetera nginya Saturday nĩgetha tu no imagine ũgĩthiĩ cukuru ũrakoma ũgĩũkagĩra Tuesday ũkĩmenya wĩna mũithikiri ũgathiĩ ndwĩhutia but I think that changed my life rĩu kumanagia rĩu na hau rĩu nginya andũ makĩanjia kũnyenda mwana iria ciatuaga ona itirĩ tondũ niĩ ndiakĩrĩ ndioĩ mũbira no mehema mwana no nginya ũngĩa mabuatire tondũ nĩ moĩ mũbira nĩ moĩ kũhĩta niĩ hatirĩ ũndũ ndoĩ
no gaito no Sunday school mina ngai ni arakuona riu ende aragire mbegi riu nginya andu makuga reke tuguteithie umenye gutwarithia ukanyitererwo acha riu umuthi ndirenda we undeithie ndenda uyu mbegi ya thauti riu magikinyenda gicoka ngikinya andu ngiona marahuthira ungi riu mundu urenda gutwarithia oke na koiro riu magioka na koiro ngakiria riu nani ngakigua wega riu maica makwa magiagirwo ni ukuhetuka nikuria riu ritwa ni mwarimu wetagwo Miss Gathombe ndatoigaga Miss Gathombe atwira no nginya uhituke riu ucio ni wandeithirie muno so cause riu kuma class 5 I was very serious na mathomo ngithii uguo ngithii ngirikia class 8 ndarikia class 8 ngitwo cukuru wetagwo St Joseph in Githunguri wewe wa boys muthia kiugaco ni cukuru mwega wetagwo Naro High School ni mixed Jimura kabisa muthee kabisa. Urada mixed. Oni. Wetagwo atia? Oi, wetagwo Naro High School. Muthee ni wari mwega wari wa PDA. Kijaru to githunguririo na githunguri cia gwiheho ni uri amenyaga. Muthee ni akoragwo gucitie area akijira tuguthie Naro. Yes. Agithie Naro maxi ciakwa ni ciahitukite 371 out of 500. Nito nikuwa ndatigetie 29 mani nyingire 400. Ugati ya ngigithie Naro High School kundi kwa ndathire form 1 Naro eko Naro Muranga kwa Alice wa kore kwa Alice wa Hombe riu ataneka ati atana kurua ni mwathani yes riu akiri MP riu form 1 2 3 4 dekirie Naro High School ni ura perform kuria ni wenda wa ukitubua kimegia mchaga tondu ru ni economics riu na riu maundu ni makingihire guku gwa Kameme riu Naro High School na ni wega muthikiriria hihi ungikorwo we hau ndakiri ugagithikiriria wega tondu hau ni arathikiriria nyigite Royce Kim gaitheka muno ni angenagia heto video arutaga akiga wanaume gaitheka muno Royce Kim akiorwa wanaume riu agiorwa Boris kiria mugunda riu ndaigira hau ngiona riu nginya ngiambia riu nginya riu tuire tugakwiraga haiya na ushaijua unakuagana nini smart haiya vidole za mguu ni tikavohenie mundu no ndungi riu ndari muhiju riu arora kindu akiuga kilikuwa kizuli akaona ni vidole za mguu riu ndakire na twana njira ndwaranje ngauga wetiga we riu ndatukanirwo hau ngicoka ndakinya form 2 ngituo prefect wa entertainment ndakirugarugaga muno riu ningi andu ni manjia kunyita riu natwekea movie gani ngona tuiri tumanigoka manzi leo tunatwekea gani leo naweza kaa karibu na wewe ngemenya dio ukira guikara hakuhi na twende tume prefect ni kinduke we watu radio ni maundu matharukira hau reke ngwire ndatharukiirwo tondu riu noigwa ndaingira na 371 na ngingira form 1 ona ni ndaguthaga ki B+ ki head ndaguthire ka A- no riu A- yari ya kuerwo tondu ni riri ni introduction what is biology what is chemistry icio athiri mundu toy what is biology what is chemistry the first page of the book yes no riu ndatharukanirwo hau gukinya riu form 2 ri nikuo twacaguraga subject like jagore chemistry tondu ndenda gutwika pilot isagura chemistry physics geography nigetha amenyage uria guigikaire cyclone ndu ngithii uguo ni ngerekia CRI ngerekia history tondu history iratwarana kuna pilot CRI ni mutheno wa murekia eni tondu yo ndikundeithia na pilot na riu ni twagithio kanitha kiumio ahiki ni aya ti ahiki ni rathoki ari muhiki amwe madonete mamwega etagwo atia etagwo Joanima na no mwega no muthi riu tugigithie na mbere ni ndio ni atia gwathire mathomo ngianjia gucoka na thutha tuwira wakwa ni movie gani tunaweza weka mfurahie manzi ndio hata nyinyi msikie mkofiti ni entertainment prefect mpoa datwira entertainment prefect form 2 form 3 dari goli wauma A na B wacoka C riu cioka C ni riu twacagura ma chemistry makinjikia jama konda amenyeke ira history na ciara inomie mwathani ngona muoya matuini wageaga ki ni tiana ni no horo wa mani ati twekire KCSE ndaguthire C boeku so ni close to D asa ni rathoki ndiari close to D no ni C boeku ni urona ona kabogia C minor kana plus yongereke kindu ni ciitange gutwara university na bado kungeni urorio okay uko na hiyo
kama hii physics ungekuwa umegonga juu kidogo tungeconsider. Hiyo dreams ya kwa cia pilot igethirira hau. Ngethie muthea kijuria ni gucoka cukuru ngiuga ndingicokera kimenye uria gwika nyitera hau akomenya uria gwika si boy kuri pilot witu ri dream cut shot ni atharara mundu akamoke agithiete githunguri hai ndiweke mufia yani Saint Joseph aikora ni hiki matumire wekera movie ogwe ri grade egwe ni muhiki mo ti a hey Joan I am loving this agatorikia form 4 tuke ukandano ina no menya turinge muno tu 5 point ogeragerie ni undu wa maraiga ni magathikiriria rucio hetokera mohoro kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwingi. Kama mzazi haupigi mtoto wako na kumtupa nje na besheni, president witu wa bũrũri wa Kenya he kindu kimwaraga kwaga guikara thĩ na athuri mamwire we ũguo nĩguo reciria gutingihoteka. Bado ikawa ni ahadi tu, tutafanya, tutatenga. Hadi lini? Tunataka kuona vitendo. Muda wa kuzungumza umepitwa na wakati. Oma uigiririku no shaba airetu ere mahorirwo thithathi na gutigwo na nguraro Laikipia marenda kihoto kiao githamake na matereba a ngari cia taxi ikihuthira mitamba ya kiriu kuiga mirothe kuria Kiserian. Ni mohoro ma thaa thita na ni ciemera hojitagwo Dan Wainaina airetu ere tauni-ini ya Nanyuki maratindikiriria maabitha borithi kuhika uthuthurio konainie na kuhurwo njirongi mweri umwe muhituku ni mundu marakurana wega na kumatiga mari na nguraro gwati cia rithathi kuhitukira wakiri wao niwe Lucy Karia airetu acio Dafin Karuitha na Penina Kinoti maugite ate ona matingihota guturanira kigena kia urigiti niguo marutwo rithathi iria ihatite mere-ini yao marenda mwekwirwo ucio ikiongono ahingurirwo thitango na ninge arugamirire urigiti wao. Wambui wa Icogo niwe mwandiki witu wa mohoro Laikipia. Wayo wa tariki 22 mweri muthiru watanyitwo gukorwo uri warata eri gucemania na hangimerorere bitika cia muthako wa cricket runyanjara-ini rumwe rwa nyamu guku Laikipia na makihariria na guthii bitika-ini ici gutari na mihinga. Kulikuwa na party ya tournament ya cricket around Olpejeta Mkwe. No mari bitika-ini icio ni monire kuri na ngurani gatagati ka Mumeti na Muratawe. Tukiwa kwa ile tournament tuliona kwa umbali nilikuwa naona confrontation between two ladies na now the guy who shot us, but hatuku pay attention sana kwa sababu haikuwa inatuhusu na tuliona ni watu ambao wanajuana. Na utukosho makinuka nirio nguranisho cia tuthurire marakara na gucungiriria okurathwo ni Mumeti arongoreirie kuratha Muratawe. Tukienda tu venye tulifika mahali kwa mavichaka akapiga U-turn na mimi ambaye tulikuwa kwa hiyo Prado akatuamrisha tushuke chini and we joined the rest kwa hiyo taxi. Na vile driver aliteremsha tu kioo kama the guy, sasa he saw where Regina was seated, that's when he fired. Kuratho guku gutigite umwe wa airetu aya na nguraro njuru cia rithathida wati ndangihota gwitwara na muru nawe ali na rithathi mugongo-ini wake. And akipiga tu ya pili nilisikia marafiki zangu ambao walikuwa wameketi nyuma yangu they were screaming like ameshoot. Vile niliangalia nyuma ndio nikaona huyu rafiki yangu alikuwa amebleed kabisa, and then sasa akashoot ya pili bado tukipotea. Kwa hiyo scene ndio ilinipata hapa kwa my right arm. Wakili wa Lucy Karia augite kuri na gwikururia kwa maabitha borithi gutavania uthuthuria na gwikia mwikwiru ngono ni amuthegi yake kumenyeka wega ni airetu aya na kuri ari ndari araikio ngono na mushinga wake aliona guo. We've tried to follow up with correspondences letters to the DPP and as well as to the DCI and the police officers. No action is yet to be taken. These are private licensed gun holder. That gun has not even been taken by the police officers up to date. Tried to follow it up at the station, they do not have that gun. Riu ni morite maabitha ya aborithi gutengeria uthuthuria niguo mone kihoto andu-ini ha Kameme Kayuka Mwingi Laikipia. Nie ritwa riakwa ni Wambui wa Icogo.
Matereba a ngari cia taxi kuhitukira mitambo ya kiriu mwena wa Kiserian ni marugamitie mihango ya ukui magitetia riera rerito ria uruti wa wira na matariirie ati matikoretwo makiandikithia faito o yothe ona thengia kuruta wira mathaa maingi. Maugite ona thengia ya marauga ati ona nginyagia thirikari hamwe na urugamiriri wa kambuni cia ngari icio ni ibatie guthikiriria mateta mao niguo kugacirithia wira ucio. Bado tunaendelea, tumeamua kuwa na mgomo kwa sababu ya bei ile ya online wanatulipisha, ni bei ambayo haijafurahisha sisi. Napita siku mtu anatoka kwenda kazi, inabidi unalala nje ndio uweze kupata ile kitu utarudi nayo kwa nyumba na kuweza tena kulipa ule partner tunafanya naye kazi. So tunakuwa na changamoto na wakati mgumu. Napata kutoka hapa Kiseria ni kitambo tulikuwa tunaenda kama shilingi 1500, sasa unaweza pata unaenda na 800. So ukipiga hesabu hiyo 800 umeenda nayo, upige hesabu ya mafuta, upige ile hesabu utafanyia gari uitengeneza na upige hesabu ile ya kupatia ule mwenye gari, unapata unabaki uko bure. Unapata ni kama sisi tuko hapa tunapatia watu lift kwenda town, alafu tunataka wakiweka bei iwe ni moja, sio ati hii application inatumia hii bei, hii nyingine inatumia ile bei nyingine. Sasa wale wateja ndio watachagua wenyewe wanatumia application gani, na commission wakiweka pia iwe ni moja. Kwa serikali tusikize, kwa maana tumekuwa tukiumia kwa muda mrefu, na kama sio hivyo hizi app zote zifungwe, maana hakuna kitu tunapata. Na aikari mwena wa Rotian na Ewaso Ngiro Narok ya mohuro ni maratetia thirikari ya kaunti ya Narok ni kwaga gukinyaniria utungata wa ngari cia tunyaga kana ambulance. Marauga hindi ya mutino kana hindi ya mitino itiganite ni makoragwo na ihinda irito gutangikira aria makuruhanio nayo. Gloria Mogore wa Ngugi ni mwandiki witũ wa mohoro kuria Narok. Kuringana na aikari aya utungata uyu nduri hindi wanakorwo gukuhe nao, makiuga atumia aritũ makoretwo makiona thina riria mekuheo ciana. Aingi ao magekora makiherwo ciana mucii ni kwaga njira ya gukinya thibitari munene wa Narok uria niguo uri gukuhe nao. Hata kama nafunjika mkuu, hata kama bibi na saa, hata kama ugonjwa na ingilia wewe, uwezi ona na macho na ambulance iko na ene nduthi aruti wira a miako nio makaite makiria makiuga nio macemanagia na mitino hindi na hindi inde utungata uyu ugakorwo uri kuraya nao. Sisi hapa hivi Wasonyiro tumeathirika sana na hiyo mambo ya ambulance. Kwanza sisi watu kama mafundi, kwa maana hapa hivi kuna vijana wanaanguka hata na pikipiki. Unakuta sometimes tumekosa hata hiyo ambulance ya kufikisha pale hospitalini. Sisi hapa tumeathirika juu ambulance hakuna yoyote. Mtu akipatikana anapelekwa na probox. Hiyo probox inampigisha mashimo. Sasa hata kufika huko anakuwa tu ameathirika kabisa, ni karibu kukufa. Sasa kama angepata first aid hapo, afanyiwe first aid kwa ambulance, angefika huko akiwa safe. Riu marahoya thirikari ya kaunti kurehe utungata uyu gukuhe nao, makiuga matigagwo matari na wiki tiga kungethanira na mogwati ma mitino. Ukipata shida hatujapata ambulance ya kuja kutusaidia, na hiyo ndio tunalilia tusaidiwe na hiyo. Kuna majanga mengi inatokea, kama kungekuwa na ambulance ingekuwa inaleta usaidizi mingi sana. Kama juzi kuna mwenye alipata ajali, tukakaa karibu wana hawa kama hajapelekwa hospitalini. Tumekuwa tukipata ugumu, changamoto sana wakati tukiitisha ambulance. Kameme Kayuka Muigi 101.3 kaunti ya Narok. Jitagwo Mogore wa Ngugi. Mohoro mangĩ nĩ thutha wa ndagĩka 50. Jitagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muigi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme Kayuka Muigi, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho kũrĩ ũratũthikĩrĩria, we ũratwĩrorera, nĩ ngatho. Mwangi wa mũthio na nĩ ndaona Professor Simon Gicharu wa Mount Kenya University. Thank you so much. Owe mitaboini Shadi wako re Naflax collection oraugo kinyire tene muno irogogoko. Thank you. Jose Arts, thank you. Mureige Korea Diaspora Simon Murashia okinyire tene. Asanteni sana. No birwe mwegokoro gereha tushokererie na Njugush ania tutwarite wega tutire turakinyera ritwa Njugush actually bado turi hari ha Kimani agire tu high school Timothy Kimani Ndegwa koguo twina timo
So the ladies ni team. Ladies Asha jamuka twena team. For the guys twena Kim. Wa Degwa mutugateri Degwa Wa shosho. Degwa wa shosho. Wow. Na no tuthiete wega ni ngatho ndugathenge biru imwe igire nigetha tukorwo riu tugitwarana na rugano ruu rwa team Kim wa Degwa wa shushu Adungu oyo wathie kukuite gikunia kine ni uguo aya ne managu na sagada twara thoko kiwendagia managu thiku ici ni ndagurire mbego kuma kuria gwa tupande na ni ciringi 50 tu ngecihanda kimera kihituku na kaici fataraga ihinda rigana atia gukura managu thoroko saga cikuraga na wiki 5 nginya wiki 8 no ucio ne nduka-ini o yothe ya Tupande by 1 Acre Fund mbego ni certified cia gikiro kia iguru igakuhe magetha mega na oho ni mahea mundu mataro nigetha warima ukuma na maumirira mega kumenya makiri horo wegie kurima managu thoroko na saga cera nduka-ini ri hakuhi nawe ya Tupande by 1 Acre Fund wari na mutaaramu wa Tupande kana uhure thimo 0800 723 355 Tupande, together we rise. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa, Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you. Neva Vita na dakika 14 mathaa ukimenyithio ni bengi ya Stanbic agikorwo wina biashara ya gatagati niyo medium sized account ya pamoja trader business kuma kuri bengi ya Stanbic niyo rafatara gukuria biashara yaku ndiri marihi ma o mweri ndiri minimum operating balance na niyo kuona insurance ya ginyagia 500,000 uhoro makiria andika kiugo unlock utume kuri 2208 kayo kamboi gendeka memefem Mekola ito neka memefe Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefe Thank you so much. Omuthi ni waturehera mugeni mwega muno wa Kirusho cio ni gavana wa kuria Nyeri. Thank you so much Gavana Kahiga. Ndimurehagira ageni ega nirire nyu mutarenda kamukora na mood swing mara muruga mutiega mutniega inu Gavana kwendo we giboko oke haha kire athi ha State House kire na giboko ku ndio ndaria niro kunyita giboko eto ne mwalimu oke na jamiu ere anake harorokia ithiru ari ni to ni matukaneiru mundu arokera umuthi yo usini akauga agatu anyway ni maundu marito maya matare mwana ni mundu ay ikonya na sakare wa ndaro atirere team riu ni warikia na riu your dream of becoming a pilot colors it is chartered colors no una digigirira joa ni tondu ni wihia wakwa munene ma because I lost focus somewhere. Did menya ne ko but I lost focus. Ta Stacy durajera te Stacy arakwira ati akenda gutan camera. Hadu akiajera excuse me. I want to that kidogo. Kidogo aji. Jaza ba dinaigu. Kidogo. Raizi wata kuga kidogo we kore we kiria we cabinet. Kidogo tu. Riu ri. Tago katasi. We horo wa pilot riu ni wathuka riu. No anyuma so ndaumire muthe akijeru kimenyo rio gwika ngoda ocokere riu nigo ndamenyiru ni ati ungikarutika pilot ni njaragia muno no njike journalism ugambiria kurura ngiatha cukuru tondu wari entertainment wari talkative perfect yo ha oranyona ndiaragia muno
Nĩ nema gwakwaria na ngaigua ndĩca ndihota kwĩyeretha rĩu ũkĩrwo ethe cukuru rĩu ngĩrwo njathe cukuru ngĩthiĩ ngĩthiĩ cukuru ndathire private university ngĩrwo rĩu ngĩona iratathi rĩakwa ndĩna cimbo ngĩrwo nĩkĩo tũmwĩra mũthome ha ũkĩhĩtũkĩte ĩni rĩu no harĩa ũgũthiĩ ũrugĩre mũciari o tamu ethe 100 rĩ kĩndũ rĩa tuition ingiuga ndingĩhota ũguo 300 ndirĩ ndakoma ndirĩ ndanjĩria thabarĩ ndirĩ ndethamba gũtingĩhotekeka rĩu ngĩetha cukuru he cukuru tagwo Kenya Kenya Institute of Mass Communication gũtigana na matũbũgagia atĩ magĩka ma advertisement na ma distanga andũ ũũ atĩ ng'ania rĩ kuo ithuĩ tũngĩka Kenya Institute of Mass Communication tũngĩka advertisement no yumire ta series season 1 rĩu tondũ cukuru ĩyo kĩambĩrĩria ya thirikari yambĩrĩria ya the Mother Broadcasting Company rĩu andũ wathomaga wĩra rĩu hĩndĩ yarĩkirie magĩthoma rĩ rĩu ĩgĩtua ya thirikari it was still under Ministry of Information as opposed to Ministry of Education rĩu twakĩrĩ na advantage so that's why a lot of people maybe maumire kũu meigweta rĩu kũu nĩkuo ndathire na ngĩona cukuru na ngĩteithĩka ngĩona no ndionire regular ndonire evening classes hĩndĩ ĩrĩa andũ angĩ marathiĩ gũkoma nĩguo tũrathiĩ toro kabisa na huko andũ nĩmageithanagia mũno ndirica-inĩ ndirica kĩhandĩrwo na Domingo akahĩtũka akangeithia na Domilele FM rĩrĩ matirĩ mĩtugo very mannerless rĩu ũkĩingĩra Kenya Institute of Mass Communication tumĩtaga Kenya Institute of Making Celebrities you know ngĩingĩra Kerema Road rĩu ngĩingĩra kũu ngĩthomera kothi ya journalism I've done journalism nĩngĩtangathĩra mohoro na ngĩkĩhĩtũka kũu nĩndahĩtũkire no wathomire kũu nĩndathomire rĩu ngĩkĩhĩtũka no rĩu ndahĩtũka ndiakĩonire wĩra kũringana na ũrĩa ndĩra ngĩthiũrũkia maratathi ona DSM ndanamare mwathani mwega mũiguaga na ngerwo imefika kodo guothe wĩra kwa imefika no nĩũrona hau rĩ mwĩnja ijafika ni reception aje imefika no itafika rĩu ngĩgĩthiũrũka ngĩaga ũgĩtuĩka ũgĩthomera journalism ũgũthiĩ TV ũgĩthiĩ journalism ndendaga gũtuĩka mũtangathi njorua wĩ gatũ wa tũmeme no rĩu ngĩthiĩ kũu ngĩũrĩria rĩ ngĩrwo unataka kukua fanya hii journalism iko na kila kitu kumbe ni kuhenio journalism KMC yale ya print print so I'm supposed to be writing magazines and maybe that's why I wrote a book I'm supposed to be writing magazines and whatever newspapers rĩu kũingĩra cukuru ma ndĩrakora nginya wathiĩ kũnyita kamera ũkerwo no this for broadcast journalism tondũ nĩ magakĩrĩ nginya thaka na marora mahana broadcast hĩndĩ ĩmwe matwathire kũnyita kamera tũkĩrwo you guys are supposed to be behind the cameras na kandewe gĩtwĩra sisi watu wa broadcast sura zetu ndio zinafaa kuwa mbele ya kamera gaida kwa magama kandelea tondu ni ndimirikana kandelea anjirire uguo iriga gukorwo hi thutha wa kamera ndi mbere ya kamera na ngĩmĩririkania ngĩmĩra now who is behind the camera with his sura mũrago mũtiria thaka na ithiguo maratwĩra to nginya one magũrirwo nginya thuti cia kuthima nao niko hapa katika shule ya Kenya Institute of Mass Communication nikitangaza mbele na magathi makaeditithia makaedit teacher tell us how we did enyo muraro atia right why when where 5 W's why when who where today behind the camera the president has decided he has not decided ithuĩ tweka writing na tũkĩhinyĩrĩria niĩ nĩ ndaigua hinyĩrĩrĩkĩire tondũ niĩ tiguo ndendaga ngorwo ndĩ mbere ya kamera no nderwo cura bado ngĩrwo na nĩma kũringana na manjĩra nĩma nawe ũngĩrora matbt mau rĩ nĩma no mũndũ ndabatiĩ gũkwĩra ũguo tondũ nĩ gũkũdampen your spirit na nĩ ũkiumĩte kũraya tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya Ngai mũndũ acokia akwĩre atĩ ndũhana mbere ya kamera ana thutha rĩu na Ngai nĩ mũnene makĩrĩ thutha niĩ ndĩkĩrĩ mbere Ngai akĩrĩ mbere we ndwakenire wĩ kũu I felt the whole three course and actually what I did ndathi ya kĩrathi gĩa TV production na film because I felt sawa naweza kuwa officially I'm not enrolled gwĩka ũhoro wa broadcast however wĩra wĩ moko nĩ ngaingĩra kĩrathi gĩa TV actually I was the best in TV production TV they had a TV project nyingĩ mũno ndekire cia TV na mwarimũ akĩnjũria wena
nduru wa evening ureka journalism na ureka TV ngimara ndenda just gain na he andu maska ivaga classes akarigwa marauma kirathi no we ni gukoroka na no ukaga utuko mwalimu ucio anyitira na njira na makinjira uria gwika we won't make it official tondu ona kigerio ndeka ari makaga no ndari twaraga mbere because it's not allowed no he was so interested kumenya nikindenda gwika uguo na ningetwarithia teacher how did I do this now agaja now it's okay but you need to check on ABC ndiru gikirikia ndarikia kothi yo ndiahotire kuona wira so but gushoka Joska aca ni ndaregire na ngerega na kaba kurega he maundu mamwe tu akaba kuregana namo tiga kuga ati ni kwenda kwa Ngai riu ngithie kurikia ri o mundu areyugithia mimi niko na aunti yangu ako huko niko na aunti yangu ako broadcasting ngine shigwete ure mweragwo ako nini Citizen huyu akikataa kuna mwingine ako KTN huyo kama ajiski taenda sijui ne Twin Towers kotao wenye wako busy mi kama ajiski pia by the way naweza enda Nakuru kuna sijui station based walikuwa na option ni magwito gutire mundu wekite media mundu athiete uhoro-ini wa utangathi ni cucu hindi ya kwire ni akirirwo ngatheti-ini ucio niwe wathiete media-ini ithi gutire mundu ona ui gutangathagwo atia riu gocoka ukigithia ndenda ka media ni ndu ni ona muthe mathe ndari amenya uria ndega cukuru athoma uhoro ucio andu aya matangathaga ikimani no utangatha iku riu twarikia ri ni ndaaktaga drama muno ndi cukuru ona ndi college iyo actually na itanamba kuria school fees ndathire ngiuriria drama wanapatananga wapi tondu mari nguthi muno Abel Mutua OJ the big names in the industry Teacher Morgan mari ku Ninja mari ku so I went and asked na ngiro drama ndamikumetie muno na ngamenyitirira muno riu hindi ndarikirie ri Abel Mutua ne nyonete ngiact in one of the plays na he had started ndio makoromo matahidi hai ngithie he gifidi mabiri gito hapa kule news gitia pikite so he thought of a crazy person and how I became to be crazy no igoro ginya ndagira githungu ni ndo marundu sorry leo hindi atu akiingira hindi ya mbere mokire ri turacemana riu maundu-ini makwa mothe mani ngoro ndi thutha mundu agicagi na mundu agicagi ndarigaga riu twaingira KMC he andu nginya moe kwandika script mokire cukuru iyo riu tigana na nie ndageria ndaingira evening classes he andu maingirite cukuru iyo te tondu ni mono drama me high school mega muno so they were even our directors ni atiri undu njui tukiingira haria ni hatiri handu ndonire riu ambere hindi amokire nigetha ndeyonanie ri ndahurire mbu ndaugire mbu makiuria who wants to present mamundu maka Kamega High magoka mena poem maugite shabash ni he poem twaugite naro kandi no gwikira andu movie thia drama riu ni ngiuka riu ngiona hadi hatiri undu ingiteithia ngiuga mbu andu makiaruka makiguo mucio muguruki dia kane OJ wo dia kane abakiga who is that akija can you come ado mathekete makejiria niki I didn't have something to kirea kuonania but I can do a little bit of that akijaribu hapo ngihula riu bwe mwejeka akino ni muguruki from there the next point aranyona ni day stage ngia akitaka guka he muthe waturangagira kuria mau naroka nake ndauga icigo-ini kugu ndanathie kwa nacangira muno muturire-ini wakwa he muthuri waragia ndari magego na ni aturangagira riu karigo na muici angi murumate riu muthuri ucio okire atwamuhea mukimo ni thengio muno ni weka wega muno tatwaria mamu anyu kiria gikiri so when I got a role it was a one line hakuna mtu alikuwa anaitaka tondu karaini kamwe ngimenya raini no ndauga ota mundu ungi ndikuhituka ngiuga no ngumetamura ta muthe uria waturangagira yagori kuga yes my lord maita matatu ugetwo Habakuk yes my lord riu hindi ndamiguthirie uguo tugikari haso tondu riu Abel ni magicokaga na OJ gukirora uria twikite ati riu ndia ndaguthirie yes my lord Abel mena OJ makire umsasi ni ule wa nduru kwa nini mmempatia line tatu line moja umsi anafaa kuwa na line mingi but wacheni kwanza tuende zonos tuadhia RTI ni kutoa I mean NYS wacha tuende tuchape hizo tuchape this first level ya drama tuone dati kuu kila msee akwapi Habakuk bana it was an issue ginya Fred Ndimuli
then I think alikuwa somewhere anasoma news sahi I think he said this guy needs a bigger role. Muna mu waste juu ilikuwa ndari na nguo cia Egyptian my Egyptian aria Farao mekagira so ilikuwa character poa sana. And that's when now these guys akakamega aria metua aria mwe kuandika scripts na ku direct kwenda nyinyi tondu hindi ndaingirire room makiandika script makijira toka tunaandika script kwenda nyinyi by the way we hau ni uraigua matikigua Gikuyu no ngwe hau nao mataurire andu mangigucokia the muno riu ku nginya ngihewa Judicators Award niguo twathire magirwo tengenezeni script vile boy na material uroka gutwira tewe hau ku act high school riu ringiuka na mahana gicagi na andu a gicagi ni tuya hawezi watetea sana ine no he uria tuwi he uria tuwi no ngiuria mugathe gacagwa he uria tuwi riu ri niguo nderirwo riu rukana ugicenjia gutuika riu ono no kwambiriria gibindi ngiheo thiri ya king wa mutocio gwethagwo successor in the story riu successor ucio ri gutiari kihi kingioire after him but I had a siri mari na mwana na muruti wa wira wa kuu na hatiri mundu we no ni ndonire riu nini ndakire na thiri ndaukaga yes my riu ndaingirire hendi ndaingirire riu sorry rino ni amuciru ya beru wa Kenya na bas twari national sigioka Bomas of Kenya nilipiga show Abela kaniambia manzi leta jina yako na namba au ni hoida na bagi shoka kijike kifidi geta hapa Kuda News nikapiga ua kijana unaweza kuwa hata director Gimuria wa Ndo wa kifidi ya TV na zile makwenda zilikuwa zinaniambia ati sina material wera godo na material oh my leo ngikora leo de hapa Kule News de director wa gifidi na aria manjira ndire na material mana zuguka Nairobi mundu ndakana kuige atake kwera ndure fande toka funga mlango tuna discuss script na hata tulishindwa hiyo script wanadiadhile nazo no guy ni munene yes kidole sambusa mundu ndakana kuige thi mundu ndakana na andu ni mari kiundu kiu muno talk to them ati ukeigithia mundu thi ati ucio hatiri undu angihota na hindi ya wahota ni moka makeyugithia na mane tuonete ni agathie kunene nie heki mundu na no njige muthi tugithie mucemanio handu gicagi kundu ndeciragia ru ndita torete ndonekana ru ndiagithie TV ni ndonekana hindi ya mbere TV ni twathie kamucemanio na ndikugweta twathie kamucemanio riu ri tondu ndete ya ni nyonekete rita rimwe kana mere TV ni riu ni ndete andu mauge haya ni muonaga uyu mundu mwenye ndete muno akiruga makiuga haya by the muonage Kimu ni okaga KTN he kundu okaga ngiuga haya kundu okaga kimundu kinene na ni mundu uria uroraga hihi na me atugikura he mundu uria gicagi wonaga ni ingikura mani ngienda gutuika to role model nduke gitani boy uko ne gutiniria ng'ombe tondu gwitu twatinagiria ng'ombe nyeki muno ni ku andu mathia kwa hai kuya nyeki ucio wari wira mwega riu he kimundu ndonaga kingikorwo ki role model kinde akirirwo gikiuga ate Kimo gako ndeithia ni tukiona ke ithu tutiona ko tuonaga egi akijiro to Kimu ni agiokaga ari mutire kionaga akiuga tugiatha ki ni horo cio wahutirie ndagike no mwathani ni muthane Ngai ye hinya na gitiine tondu ni utangathagira ndu uyo ni wetu ametoka gicagi moja na mimi andu no makuigithe na ndimenya nikiko na kiru na andu na ni muturine wakwa nyendaga gwitania na andu aria matari hinya tondu andu aria mona ta meka hinya mae wiru ona ti wiru uroraga andu kamanyarara ukarigu riu uyu ri na mawaroro uri uranyararwo ona kaboci ugukira uyu uranyarara no andu meka undu kauga ucio ndangihota wahota Ngai na nituonete by the way na mekiriganiro kinene muno ndangirigana na kuiga thi na ni undu iteka ni kuriganirwo ndukanariganirwo tondu ucio matire hadafu no mari uka makunyarare but hiyo unajua haiwezi ikaweza kuga athi ungi akuga na tuliona unajua vile umeng'ang'ana pia wewe ni mtu unang'ang'ana kabisa matara atiri undu ngituka athakaga uruma na nio maraiga arehete ageniega hai ni athikagiriria mathikagiriria hai na ndiramonete TikTok hai na ni mathia muno TikTok uga video cia hai Ngai eno engi irathie na no magukenia na nikio kiaugite Ngai arotuma matuike airaku aria othe manauta wira wa gugucambia gutiri kundu magathi taru ithuĩ ma ithuĩ tutiarĩa gũthiĩ kundu ithuĩ na mbari ya ndegwa wa cucu na nikio ni nyendete muthuri ucio ithuĩ tutiarĩa gũthiĩ kundu ona muthee ni arĩtwo rĩu ona kũu hatirĩ handũ mũgũthiĩ
who is Jehovah Jireh uri turaga gukitini wega wa Ngai ni hau korwo ni mundu aheirwo Ngai atuikire Ngai tau no ahe andu cabinet akameta ya riu akauga riu ni acio no Ngai ni mundu heanaga indo atari na wiru na Ngai is God of justice. God of justice. Nendaga acio huthu na nikio ni nyenda hindi ciothe gukorwo wi muhuthu we hutha Ngai akurituhie andu wirituhie ucoke uhuthio Ngai akuhuthie riu we hutha urituhio ati moga ko matingiona TV iyo they very busy magietha kindinyitaga ndio ni ndio tutari na top box no ni mastia nyitaga no riu ndakiugire athiri bata kugugo tiga kuhuthia mundu tondu nduwiru ucio kiria gatwika tariu he rugano ruria rwa bibi Simon Kabu, thank you ni ndirakuona Kabu. Kabu Simon kwani wathia baba ni ndinde kameme-ini kabisa. Kabu Simon we fiti ni kira macicio no kaingi kira macicio mutwe amoyaga iguru ni maki basi Simon ni acaririo kamukwa karia gaciregio ni mairota makanitha Simon Kabu muthuri nyenda muthuri mwega muno bonfire riu no wajia gutuika producer ni jabo na watuika producer wa TV na wajia kuona uri uma TV-ini riu ni kuthie riu kabisa riu nginya ngetu harambe na ndirikiri imani atoikagia magerio-ini ambe hagwa kakanitha na ndirikindu riu ni ndakiingira kou uraikara kwao riu hindi yo ri riu ona ni wekaga ni kunjo tondu ni thamire ni ndaheirwo ceki yakwa ya mbere ya 30 ngithama muci no ni atatoigana na muthe ni ngithama nikikwire ndathama kindu iteri to ni ndie ndakombora nyumba unaigua muthe either ni akite nyumba ya mathirefu maingiragia utheri ngiakomire muno maingiragia utheri chwa riu kiuma chwa ri thiini ra kumurika ogu ra gucuthio ogu ndukire kimu ni mwega riu ukothi ogu muthe ni utanagiria muno agaka nyumba ya marima mathirefu no menya mathirefu matikomanaga riu hatikaga karimu mundu no amenya kiria mura mwakia tawa riu tuko naguo mwakia tawa mirurie kauma nja kira tawa ni tukire riu ri ugethama ndego Ngai akorathima mutheri to ni rutanagiria riu tuma kou ri guthiko ni ngenire mani wena ceki ngirithate ni ngithama ndathie Taj Mahal na riu ri he super ndari nake college etagwo Celestine Dinda wewe mukamba ni mukamba wa Githurai riu ni wandeithirie gwetha nyumba to ni ndio uria nyumba ciethagwo ndio ndetha 2 bedroom ndikane kare ndiretha na ngirithate riu akiona Trans Army na hau Taj Mahal hendi Taj Mahal yari hau niho twathia gwika shopping ndari hu tukagura tu jacket ndia igathira riu ndathamire na ngirithate uria iteritwo ni ati Nairobi ukiriha nyumba urihaga iyo cio urare tonderirwo nyumba ni 8000 8000 na ndire na ngirithate we kumbe hena deposit ya nyumba icio ciatuika 16 yacoka yongererwo mai deposit ngiri thitima ngiri icio ni 16 plus 2 18 ngiri tondũ ni ciathie mama ndire ndiraria hatire na transport tondu ndio twathie gucutira Kawangwale ndonia malundu we reke ngwire gugikinya wiki igithira ni ndainite ni njangite kuraya ni njangite kuraya ni nguinuka nie ona gucoka mucii ngianjia kuria biscuit na tomato sauce tondu riu indo ni ithirire biscuit ici ni iria mathi angurire mathi na ni athire aginjikira thoko tala kangundo kigura muiko akigura thaburia murio ni ona wira ni wiki igithira ni ndacangite ni ndathiriirwo riu na no ndithie wira riu no ndakiambiriria maisha pambana ngicoka riu twi hapa kure news ri uguo na ningwira mundu umite nduma-ini ni wendaga ndwendaga kuhorera acio twi nao mesawa nini kiti wa roll ndapiga ni ndathia nginya rugori Abel sasa na hapa Abelina kaje hiyo ni kali ugiuka gifidi he gifidi twekire it was part of hapa kule news but it was a segment itagwo Real Housewives of Kino hiyo yale ya Kino it was so beautiful admora giko happy episode 2 hiyo ikakuwa kipindi starring Jugush na kina Witi wewe
riu ni twathie gikiro kingi bado ndarari ho guku gutwika director na riu nginya riu bado no ndarari ho guku kungi ni urahara riu maundu magiuka magirite riu ngikinya handu bia ni ciraingira ukahurwo thimu ati unaweza ku MC udati ku MC wikatia na nalipwa mwisho wa mwezi ana pesa ngapi ndirenda kuria niki maragia si mimi naongojea 68,000 uko 68 ana kuria roria wega abu mundu aragwitira igana riake ni ndirenda wacha niongoje 68 every month ndurenda girigana aiwe no wende girigana na 68 Nada fuma ukwenda riu ke makiri muno kiri boy mundu ariganagirwo mundu ganariganagirwo na nikienda wikunya gutu wanarikanio rimwe tondu ni ndirikana karibu ni atia ndekaga so tugithie gibindi gikinya he andu gikinya twakinya 104 episode producer gicia gibindi kiu ni giathie muno mwene gibindi ku akiuga riu Abel Mutua akano thie kuria ui riu magikihitania na Abel ni na ni Abel wandehire guku nguthie ku Abel no mbona ndauma noguo niguo gibindi giathire but the main reason ndaumire Real Housewives of Kangware ni tondu uria wandika gibindi kiu ni Abel Mutua na niwe wari na concept he had the character bible ni aramenya Njugush ni wa muthondekira tiri character ta thondekire hau so if agikora cio ne umari then twagitigo atia giakua Kenya anyume andu ukinya handu maga ata hakuagi mpoa ata hakuagi mfani kumbe ni uria wakwandikagira ni eherire riu hindi ya mbere umire ukiuma nake riu niguo twakiumire TV-ini ugithiku mucie hau Maganas hau kiria 87 no Maganas kirisi state ni ciathira ciathira no retagirwo MC ukarega riu ni kwajia gwetha guys mkisikia kitu usinisahau niko nini na unataka CV we waja kiumane das ginya gicoka theater abotige na tiguthinjwo ngarudi kwa abotige wetagirwo MC girigano kamera atia dina 68 end of month Nakonoga. Ai wewe sasa series hauta watch 24 juu ya mtu anataka ku MC wa harusi kale urahika 68,000 urenda gwikara mushi one series gehuroke geshutete Monday to Friday I'm shooting the very top show in the Kenya right now why are you disturbing me iwe mamu kuguruka ndaguthaitha mundu ariganagirwo idraude birwe mwe one molo waru ni achoka musi aroriete nani akona kakazi na munikumbuke ante weekend ni kuona movie na gwikira tonyatha aweko mushi na wina muikaba gaza bado yake thurai but she's happy I'm there gamuru unataka twende wapi unaigwa twende 87 kandi tukalia guko 87 tuka ndogoroki twende mwathani Expressway nekuhekeka tukarigwo nĩ ithaa ndugatigwo nĩ ndege kana hihi biacara ya hidhahi urenda kuhingia Kitengela. Peters Driving School turakuhe confidence, road stability, car control, maintaining moderate speeds, road safety, ugatwika a very skillful driver. Weyandikithie umuthi Nairobi Capital House hakuhi na Ambassador, Kasarani, Ruaraka, Huruma, Githurai 44 and 45, Zimmerman, Kahawa West, weteithie Juja, Makongeni. Thimone 0705 050504. Tusherere our Facebook page, Peters Driving School and Computer College Kenya. Peters Driving School, tunakuja. Thaburi 24 muhari wa mugwanja. Inywe hingo ici hingo kai, inywe mirango ino ya tene hingo kai, niguo mwathani wa riri atonye thiini. Reverend Mwangi Zakayo na Priesthood Fellowship Church Kamuteine Kiambu ni maragwitira githomo kinene muthenya wa Saturday mweri 27 na kiumia mweri 28 July ni kuria Duberry Stadium Kiambu kuma thaa 2 rucini. Ukai na family cianyu inywe mugomeirwo ni merimu ndwarikana unyui wa joy ni ugoka na tiri wa kwanyu tuhoere tweherie kirumi. Githomo giki ni gigekirwo riri ni Bishop Dr. JJ Gitahi. We wafata muno kureithwo Kameme kayo kamwigie kayo gaku uge waku na wone waku tukawamukira na ngatho sangarani niguo tumatiri witu makiria nituritha kwigwa undu o wothe kana ona matata kuma kuri we
niguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũmarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. King Samiga rauga kana ũyũrire Mathare muthoni wa digital roiga 68k nĩ top na wewe weekend nĩ ũgũcũnga ndogethie wĩra wa girigana Mwangi wa Paris arĩa mire maraiga nĩ magwatũka mbaru wakarura wa nyũtũ ndĩrakuona mwĩ kũrĩa Yokohama mutigũthikĩrĩrie mwena wakwa nyũmũthĩ nĩ mũkire mpango wa kando mathamire skiza tune tũmande mwaeni kũrĩ 23175 23175 atĩ ndĩraigua tarĩ therapy ũcio nĩ waziri Alice Wahome wa mĩgũnda kuma kũrĩa Naro nĩ Naro high school ndakaire Jehova akĩtonga ngiri anĩrwo nĩ Ngai weanaga ngĩkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na 68k ndingĩmũririkana ndũririkanaga Ngai anga ndirĩ mũtwe mwega ndiaririkana hĩndĩ ĩyo ndũririkanaga no rĩu maũndũ magĩũka magĩtharũkana tarĩria mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ tũraikara comfort zone Stacy na arĩa angĩ rĩu mbeũ njĩthĩ na naitekei riũa nĩ rĩakanaga mbeũ njĩthĩ mũkoma kama karagaca rĩu athiĩ atĩa mũndũ ihinda rĩrĩa narĩo no rĩo rĩho wahota kwaga another opportunity yes na rĩu hau Ngai akũhete ona we one ta ũramuonia nda na andũ nĩ aingĩ marabatara rĩu he andũ twĩkoraga kaũndũ-inĩ and I understand you nĩ kwaga to kwaga nĩ kũũru kwaga nĩ kũũru wonaga mbeca ũkarigwo rĩu ũkanengerwo 68,000 mweri ũkarigwo and how old were you atĩrĩrĩ generator marendia 55 generator ina offer ya 55,000 mendagia 70 no ino marendia 55 ũkarigwo aingĩke mĩgũre no na atĩrĩ kũndũ ũratwara generator na mbeũ njĩthĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora he mbia ũranyita mũthee waku atarĩ anyita Mangai he mbia ũranyita mũkũrũ waku atarĩ anyita no acicokanĩrĩirie no ngira mũtũrĩre wa aciari aitũ mahota gũcokanĩria tũbeca tũnini mũno na mageka maũndũ manene no we wagũthwo 68,000 untaxed money to nĩ ndanengeragwo mbeca bari ũkanengerwo icio kau nĩ karoga rĩngĩ ũkanengerwo icio mbia icio kũrĩa watwara ndirauga atĩ gũthomithio ũrĩa ũngĩhũthĩra mbia but I think we be very prudent in how we use our money because some of us tondũ ti aingĩ some of us we are very lucky he mbia ũranyita andũ matarĩ manyita akwanyu ona akwanyu othe matarĩ manyita rĩu rĩ mbia icio rĩ ũngĩnyita rĩ cihũthĩre wega njuga ndae Mungu ana expect niĩ njugaga Ngai athiaga there is a theory I have Ngai athiaga arathimĩte mũciĩ mũndũ ũmwe acokerithia agacokera ũngĩ akarũga ũguo no o family he mũndũ ũrĩa wetereirwo agacenjia maũndũ kwao if you squander that chance you have squandered the chance ya andũ arĩa nginya megũka thutha ciane chance ĩyo gũteanĩria rĩu kana kũhahama ũhahamis rĩu teanĩria ũhoro ũcio rĩu for me I think I learned the hard way tondũ rĩu after how I really tarmacked again I went back from 68,000 we waciona wonaga atĩa tondũ how are you using your money tatwĩre rĩu ndonaga mani rĩu nginya atĩ wendaga kũgũra nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ Jamaica nĩ kũraihu like if for example ingĩsave rĩ to ndege nĩ mbeca cigana ndĩna 60 mĩeri ta 10 ũguo save ai ona maũndũ manene mũno ona nginya ũrĩa ũngĩrĩha arimũ kĩ thirikari ũteithie gũthondeka barabara to nĩ teremio but how ti hode ndauga atĩrĩrĩ ndauga hĩndĩ ĩyo wonaga na ũkariganĩrwo and I said I understand the young people because you've come from nothing unapata mtu ametoka shule uma university then wanyitithio ngumbaco chwap 150 ũkarigwo mani mbia ici rĩ na ũrasurvivaga na 5,000 yes rĩu 150 mani wĩna 145 ona mbia hĩndĩ icemanagia na ingĩ ũgakora ndũ ranina cia mweri ũyũ nĩ icemanirie na wewe yes then ugacinyita ciothe ugathii ukagura sound system ndiroga nĩ njũru kuigua rwĩmbo ukagura gĩ TV mani uririkanaga mathe hĩndĩ ya wona thimũ yake haiya mam
Ona nĩ nyuma ngũhũre. Ndorikanaga mũthenya nĩguo mũrũrire nake transfer maka PCA. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu na mũthenya niĩ ndĩrona arĩ o wĩra. Tondũ niĩ arĩ o wĩra. Rĩu niĩ ngona mbica ici itangĩmũteithia. Tondũ 68 rĩu kũringana nake rĩ kũrĩa na tũtwara akagũra mĩgũnda. Rĩu 68 ona ndamũteithia atĩa. Rĩu but ũhoro wa ma nĩ atĩ really after I went back to National Theatre, I started plays. Na tukigerageria nginya mwathani agĩũka. Mwathani akĩona nĩ ndahera. Tondũ tũrĩ o hau no ho atũmanire. He show twekaga yetagwo 12 Angry Comedians. Twĩtanĩte tũtiarĩ wĩra hĩndĩ ĩyo. Rĩu ndũrĩ na rent. Ũreka atĩa? Cere wakwa he kamũikamba hau getũmĩte mũno. Athiĩ akendia Wonderwears. Endagia Wonderwears Gĩthũrai. Oka akanjikĩrĩria. Mathe nake akandũmanĩra kĩndũ ngaruga rĩu okorwo nĩ waru. Nginya nĩ wendire marigũ ma kũruga. Na nĩguo ndathire marigũ ma kũruga. No uto mathe nĩ arĩa ndũrĩ na wa gwĩka rĩ. Na nĩ kũhera ũrahera rĩ. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhera. Ũkĩhera ndugaga kĩ. Na nĩkĩo wĩragwo turia ndu ũhere. Ndũkũrwo atĩ nĩ ũratheca thecwo maru. Rĩu Dibun nĩ ũrathikĩrĩrie kana no gũthekerera Njugush. Dibun mũgeithie mũno. DJ rĩu ndagĩka atĩrĩ. Ndakĩrĩkia. Ĩyo nĩ weretwo mĩaka ya Bururu. Nĩ ũrathikĩrĩrio kũrĩa UK. Rĩu twĩ mĩaka ya Bururu. Mũhiki endagia underwear. Wonderwear. Oh. Because it's a wonder. Thiathrarĩ. Na ũrarĩra ngiri 68. Na ũretagĩrwo ngiri igana ũkarega. No rwega wakwa na ndĩna icio 68 twarĩaga nake. Rĩu nĩkĩo atekũndiga. Tondũ hĩndĩ ndarakarire ngiuga. Ndagwo 68. Nĩkĩ arahinya thimũ koko haha. Padi ĩragamba twa. Igwe mbeũ njĩthĩ. Oya ATM card. Nake ngoma nginya nĩ akuhagĩrĩria ATM ĩgagũkuhĩrĩria tondũ yarĩ hau nyunjurĩ. Agĩthiĩ he thimũ anga yarĩ a something yendagio ngiri 40 yarĩ 30 something. Kĩrimũ kĩa Ngai. Ngĩmwĩra chukua hiyo. Wauga atĩa we. So we nĩ twarĩangĩte nake thĩna na nake ndĩ maũndũ magire. Na mathe ndũramũikĩria kĩndũ. Nĩndĩramũikĩria no ruti ici. Rĩu gũgĩkinya handũ rĩu tondũ nake twarĩte thĩna nake mũirĩtu ũyũ rĩ ndandiganĩirwo. Rĩu ndĩ nani ndathire thĩ agĩthiĩ akendia mawonderwear kĩmindira. Okakĩrĩ ona akanjikĩrĩria. Kanjĩra nyumba ni how much? Na mimi naona ni fiti. Rĩu akĩnjĩra but you need to really think about your life. Yes. So and that's what we did. So after how ndambia kwera ndajia gũcoka na no ahega fare agĩthiĩ theater kuma Kĩnogo ikũrũka Kenya National Theatre. Kenya National Theatre we had a show coming up called 12 Angry Comedians. It was supposed to be a stand-up show. Yes. And we are angry comedians until hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ hĩndĩ ya comedy ya kĩrĩmwe. Ũrĩa waiguire nĩtũreka comedy twagĩkana na njamba ciake akiuga ai hiyo siku kuna comedy nataka kuweka na yule hatakuwa aendelee kutokuwa. Rĩu makĩehera. Rĩu kĩrĩa gitũ gĩgĩtharara. So we didn't tutiahotire gwĩka 12 Angry Comedians. But hapo kuna jamaa ni sport. O tũrĩ hau akiuga wewe ukawa mũfani. No wende gũka BBC. Tunakuaga na show unaweza kuwa guest. BBC. Kai nĩ ahera. Kiswahili. Ningĩmwĩra no nyende gũka. No hĩndĩ ndathiĩ ndĩ mũgeni. Rĩu hĩndĩ ndathiĩ rĩ kande ngwĩci yarĩ na other commitments na ndĩrĩte employer. Rĩu employer nĩ mũthũngũ ona ndanjũĩ. Kijira ulikuwa umeambiwa ndakoretwo akiwa thimũ citũ no taikara hau wirorere oyo almareka ndio kwale Rafton na Shix Kapienga nio mali. So it was a political show where youth and politics runi mareha mundu morali horo hidio ni Rafton waragi horo wa politics, Shix Kapienga representing the youth na kurehe ku demystify whatever it is that they are talking about. Ugiro angalia kile Shix anafanya next week no utakuwa hapo. Agiwa atire thina kahero kodo ndarathi sina form. Yes. Ngirorera makirikia show ngeinuka. Ndainuka rĩ the next week ngĩũka next week na sasa walikuwa na co-presenter. Rĩu unaona ũguo kathembe hau nĩ ũndũ wa demystify gĩthũngũ gĩkĩ gĩaku kĩingĩ rĩu rĩ na gwĩkenia andũ rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo Shix mekuona Rafton rĩ bado walikuwa no hĩndĩ ĩno ngĩndoka rĩ ngiona gathemba ndarĩ ho gathembe ũcio ĩngĩ na wameleta guest mwingine artist kirigo aisimi nilikuwa nafaa kuwa artist ucio madamu akija studio na kile happen last time na gĩthũngũ kĩu kĩa you saw last time ngĩmwĩra I saw akĩnjĩra rĩu ndenda ũikarĩre gĩtĩ kĩu ngĩrigwo atĩa. And that's how I got a job at BBC.
ndarikia ri Yo, that's so nice. Have you done journalism? Yes, Kenya Institute of Mass. Ugiri kana ndathite cukuru kwanja mwathani ni ikurukire na okagithagia maratathi. Atara murathia. Warikia kuhera iga maratathi maku wega. Ngimwe yes, I was the Kenya Mass Communication. No. Are you sure? Ngimwe yeah. Akijira, are you busy? Ngimwe yeah, I'm busy. So ni wira arenda ko? No ndienda kuona ndi mufatari. Ngimura I'm busy but what do you want? Okay, now we just don't want a lot of your time. We need you from Monday half day, then Thursday full day. Are you able to do that? Ngimwe yeah. Ni ndathire wira wiki thatu itari ndoria mushahara. Like ngwire kuhera ona ndo ndirenda kuigwa mushahara mecigana but it's better than nothing than besa ya other way. Riu ri pesa kupewa ya other way. Mweri ukithie guthira ri riu akijia you know we don't have a contract. Ngimwe yeah ine yeah what riu akijira atiriri now what we will do you need to sit down with the program manager wa hiyo BBC because BBC is run kuma London yeah riu akijira we need a contract. How much are you going to charge? Kemera guy ni ngirigo riu ndimaguthei tondu eka ithabu na 68 ndika ni gukinya tondu roka wira Monday half day na Thursday full day kimera nie per show I'll charge 5,000 na show do ne herire ma riu hathiro ndegete riu ona ni favor riu akijira what okay I'll talk with I don't know if she'll agree. I'll talk with the madam and then agithia akiariria madam the next week nino ndaragu show sereno fe arahe when I came now to the show then I was called for a meeting tulikuwa na huyu madam the Briton na now this other guy the program manager hiyo yarajera to huyu mtu kwa studio mwere akuhereria ingire leo kehio hias leo ri toingira ku ri ni ndonire ngai ni rona ngai aikurukite nona ko gweri jamba tiru ngai aikurukire full full gugia kana madam ucio ndonire akijuria atiriri I've seen you've said 5,000 that's not going to be possible kiuga ngai mwathani marenda kuhe ngiri no saa tondire no ndungiceka ona ngiri ni ukuoya akijira we cannot do that. How about 25,000 per show? Ngimwira asa you are going to finish me akijira sorry I didn't mean per show kiuga dunia soka mwali akijira no per day kumari anaga per day 25 G's on Thursday, meaning Monday June half day, it's half of 25,000. So that means 12,000 plus 25,000. Yes. Sioka that is something. A week. Times 4. Kaiwa kwa aharurukire. Ni kuma hede ngiga mwathani ni ndigacoka ku rigi. Kwa inga ndigacoka. Da unyukite ngiuma. 148,000. Ini. Na leo ti 148 mwico cio wa mweri ni wari kana he wiki cigana ona ndutite wira itekuriho magika kindu meta ngasa charge gia ngando magicokia thutha nire kengwire ndaguthirwo cikia ngora mam ngimwira mam he kagua wiriragiria muthena ndathuti niema oi ngai mwathani hindirikana twambiriria mibango ya uhiki muhikanirie itanauma wira kuria Real House episode ya Abero Million twambite mibango ya uhiki na ngira arata kwa ndirenda kumagia ndina mwito uria wa 68 ngimani ndirenda horo uyu mwika kamite mukagiana haha ni mwetere uhiki December ithuĩ nĩ tũreka ũhiki wĩra ũgĩthira rĩu ihinda rĩrĩ ndĩrathiĩ nginya kĩrĩa rĩ Sere arani support rĩ batiĩ gũkorwo ngĩetha mbeca cia ũhiki rĩu BBC yakĩingĩrire hĩndĩ ĩno tũreka ũhiki rĩu ndarĩhagwo tũcotire ũhiki tũgĩka ũguo rĩu Ngai nake akĩrehaga o ũndũ na nĩkĩo njugaga ũndũ na ihinda rĩaguo BBC ĩyo yarĩ ya kũruta wĩra ũcio I stabilized na ngĩkĩhikania tũgĩka ũhiki no twarĩkia gwĩka ũhiki brother and sister wĩra ũgĩthira contract ya BBC ĩgĩthira tayari amwe mwaka ũmwe the brother and sister pesa nĩ wĩkire ũhiki ya ũhiki warĩ mwega mũno mathĩ nake wa mwĩra atĩa mathĩ agĩkena mũno rĩu wĩra nĩ wathira but now from there I think God also works in mysterious way because now from there I had when I was
nikiwa BBC I used that time now kuthondeka my online whatever. Niwe fagire this time ni washokeria mistake ya 68k. Nirudie sasa, hizo hata nilifika mahali kaona kumbe hata haitoshi 25 ano ni nyinyi. Sasa ni nini naweza fanya ili tuongeze hii? So Gemera I proposed to them tunaweza kuwa tukifanya online videos za advocacy na no sio hothagira umuthi. So hiyo pia ikaongeza mapato kidogo. Leo gugikinya hado by the time drali kania na BBC I was proper pale online I was okay and that's when I got my first gig. Yeah, I got my first online gig na kuma hedio maundu matire mako the same again. Nyiterera hau things do never be the same again. We tu hawira wako hare wale kikera maundu matari mono maundu matari maiguo ni mundu ate guys iko na wedding na msinsaidia iko na 68k nini mani muragithina niki yenda kamite staki bwana feo nyuga githia au andu cai mutheri. David Turibi Kenywa ndiramenyithio kuma gwakeza 6 ati ni wiriga kwihotanira ngiriga na rimwe ndaiguire wega muno na ntietikagia ka kwa namba 6 kaweka isirini zikaingiana nikaona message imerudi ikapanana ni ihinda ria kureu tuma kiugo kameme kuri SMS number 2424 wekira pin yaku wehotanire ginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro rire hithukinie BCG. Unaomba serikali tusaidie na mimi kwanza bwana yangu ni mlevu kuku yangu ameniibia. Oda leo tuna demand return of the Jiko we know and trust Jiko Koa. Si Jiko Koa ilikuwa na save pesa na hata ilete moshi kwa nyumba. Madam, Jiko Koa ni ile tumebadilishwa jina, saa hizi inaitwa Ikoa. Ni lile jiko mlikuwa mnaipenda na kuienzi. Ile jiko inatumia makaa kidogo kupika chakula kingi na inakaa. Walichukua kila kitu kizuri kuhusu Jiko Koa na kuifanya kuwa bora zaidi. Ikoa. Ungesema kitambo. Nimesema Ikoa. Jiko Koa is now Ikoa. Now introducing electric stoves, gas, grill and cooking accessories. Upgrade today. Ikoa life-saving stoves. Right, thank you so much. Agokone gwa kameme ka muingi twina njorua ya kothi na tutire turamenya kana ni acenjirie ritwa turio Timothy Kimani Ndegwa na nituthiete wega tugagucokeria ngatho ni gutwirorera na gututhikiriria. God bless you, God bless you, God bless you. Dehebirwe mwe atiriri wewe uguraga token cia thitima ri ni wewe tini unafatara ku update token meter yaku uhoro makiria ikaroha mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Oyai na ni mukuheo mathai ni mukuona ringaringai murango na ni mukuhingurirwo ni gukorwo uria wothe uhoyaga ni aheagwo na uria mathaga ni onaga na uria ringaringaga murango ni ahinguragirwo niguo gwikira hoyai na ni mukuheo ta skiza ya thimu yaku hihinya *860 *387 hash nĩ thaa thita na ndagĩka 59 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School Kiambu Road werekere DCI nĩ harĩ mũikũrũko nayo kona dangerous overtaking overspeeding muoyo waku wĩna bata. Driving course syllabus ya Petans Driving nĩ kuĩte good character, discipline, patience. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Kiambu Petans Plaza, Gĩthũngũri, Kamwagi, Limuru, Gatundu, Kikuyu, Ruaka, Banana. Wĩteithie Juja, Makongeni, Ruiru, Gaciĩ. Thimũ nĩ 0721 32 83 83. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tunakujali. Right, Captain Echo dogwetagwo Ciaro ni metagwo veteran journalist. I sincerely celebrate Njugush. This son of Muhuje is an icon. Thank you so much. Hana Juma we UK, thank you. Nidirona mafans egi muno Anjugush. Na nituthiete wega. Jeg MC Gitoero. Gitoero raugo na kedresiria ria cia kesio the haiduru. Hĩndĩ we BBC Timothy rĩ kana rĩ waigira theatre rĩ hau niho wonire rĩtwa Njugush
Utwikire Njugush ri na utwikire Njugush niki Hali hapa kule news niho ndambiririe gwetwo Njugush ndetagwo Njuguna andu riu nio moire Njugush mwene ritwa mwene gibindi kiria twatiganire nakio ri agithie kwa copyright akiuga injina ici waitumiwa Njuguna kumbe andu maranjita Njugush riu agikara na copyright yake ya Njuguna nie ndi Njuguna ni Njugush Ngai arutaga wira uguo atethire akiuga ate tafadhali now note that injina ilikuwa ya entity inaitanishwa na hiyo na nenda sign the contract hivi akihiga no kumbe andu maranjita Njugush ona ti Njuguna Ngai arutaga wira wega mwana no ukita Njugush nikio cenjiria job ritwa etagwo job no acenjirio ritwa bibilia-ini Paulo agituika Paulo yo no wira ni kende ga job yathiete kuhingithio ndukari huthire ritwa ria usani na indo etu ate no athie mutigithie ku muwe Ngai akiuga riu ndio urocoka gwetwo Saulo ringi ugitagwo Paulo haleluya riu ni Njugush Njugush kuma hapa kule ni ruginya umuthi na ndenda kuricenjia riu ingire kiria ID no ruthi na woguo ri ndirona riu aria mana cenjia ri ni kia mahaukiire tu ngirora taru waitu ni acenjirie Kerara Sonko ni acenjirie Hango kudika ni acenjirie riu matha ku hagukanira riu ni ngona reke njigane na maya ndaciarirwo namo Itarau turacokere thutha wa mohoro Madan Wainaina kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Kama mzazi haupigi mtoto wako na kumtupa nje na besheni, president witu wa bũrũri wa Kenya he kindu kimwaraga kwaga guikara thĩ na athuri mamwire we uguo niguo reciria gutingihoteka. Bado ikawa ni ahadi tu, tutafanya, tutatenga. Hadi lini? Tunataka kuona vitendo. Muda wa kuzungumza umepita na wakati. Oma uigiririku no shaba. President Ruto gutetera ikinya riake ria kwamura atongoria mung'ethaniro ndundu-ini ya minister na gutirari na uiguano wothe wa atongoria kiama kia ODM wa gweturanira na thirikari. Mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna ireketie kwihanda munyuge maya ni mohoro matha ithatu na matha mugwanja na ni cia meraho uratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place we mwega jitagwo Dan Wainaina. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩonekete gutetera ikinya rĩake rĩa kwamũra atongoria amwe a mũng'ethanĩro ndundu-inĩ ya minister arĩa mahĩtũkio nĩ mbunge ya gĩbũrũri megũturanĩrwo thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza. Akĩaria kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, President Ruto augĩte atĩ gũtirĩ bata gũthutũkania amwe nĩguo kũhingia muoroto wa kũrĩha magoti mathire na ningĩ gũkinyanĩria ũkũria wa bũrũri. Arauga bũrũri wa Kenya no mũhaka ũnyitanĩre na Kenya a ikĩro ciothe. Hakuna haja ya kubaguana tena. Si tunataka kulipa ushuru pamoja, si tunataka kulipa madeni pamoja, si tunataka kufanya maendeleo pamoja, si watu wote wanalipa ushuru. Sasa tuungane, tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itushughulikie sisi wote, mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele. Ama mnataka tuendelee kugawana? Tuungane ama tugawane? Wale wanasema tuungane sisi wote, nione kwa mkono. So wananchi wa Tharaka Nithi, mnakubali tuunganishe Kenya iwe moja, ndio tusukume maendeleo na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele? Hebu nione tena kwa mkono wale wanasema tuunganishe Kenya yote. Ario gĩikaro-inĩ kĩu, President Ruto nĩagathĩrĩirie Professor Kindiki Kithure ũrĩa ũhũndũrĩtwo ndundu-inĩ ya minister, akiuga atĩ ũtungata-inĩ wake thirikari-inĩ nĩ wĩthuranĩire. Mumenipatia Professor Kithure Kindiki. Huyu profesa ndio waziri wetu wa usalama, na huyu jamaa amefanya kazi mzuri. Kule magaidi wamekwama, kule Lamu amepanga, kule North Rift hata wale bandits wamehama. Huyu mjamaa ana hiyo kazi, asonge mbele, aweke amani Kenya, ahakikisha kwamba watu wote wanafuata sheria, magaidi wahame, bandits wahame, wakora washughulikiwe. President Ruto horetie mũingĩ ũhĩmbĩria thayũ wa bũrũri na wĩtheme ngahĩha ngũĩ na ningĩ ũthũkangia wa indo.
Kuna spare nchi ambaye tunaweza kuhamia huko sisi wote. Si hii ndio yetu? Si hii ndio tumepatiwa na Mungu? So tuungane, tuichunge, tuilinde, tuhakikisha kwamba tunapanga maendeleo, tusilete maafa, tusilete vita, tusilete fujo, mali isiharibike, tuwe ni watu wa kujenga mali. Mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna arauga ati gutirari na uiguano wothe wa atongoria kiama kiu wa gwituranira na thirikari ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza. Sifuna augite atongoria a kiama kiu aria mamuritwo ta a ministers thirikari nene maiyukitie uigĩrĩrĩki ucio marĩ ta andũ kĩũmbe ende ti thutha wa uiguano wa utongoria wa kiama kia ODM. Ona kuri uguo Sifuna arauga ati matigutuma utho kana matigutuma utho o wothe na aria mamuritwo ta ministers agiteterithia ate muhuhu wa atongoria kiama kia ODM wegie kuingira thirikari-ini ni maheni. I can assure you Mbadi has no idea what bottom up means because he's a member of ODM. I know him. So for us, we needed to have a conversation first, to have a document that says this is what we're going to do and this is the priority areas. For ODM, our priority areas have never changed. We are a pro-people party. We are not going there to talk about all these other things. For instance, I as SG of ODM hold that the first thing I would do in government is to roll back all the taxation that has been imposed by this government. Is John Mbadi going to be able to do that as a cabinet secretary for treasury? Without a framework, without a conversation. Sifuna ni aregete kumukania kana atongoria kiama kiu kia ODM aria maramurirwo ndundu-ini ya maminista ni mekuherithio ni kamiti ya kurunga mitugo kiama-ini kia ODM. They do not. The position that we gave in the statement that I issued 2 days ago is that they are going to join government in their individual capacities. And we don't begrudge them. In fact, I wish them well. But for you to conflate and say that this is the decision of ODM or that ODM has joined a party or a government, you have to show me a document. Because when there are negotiations to form a coalition government, and these two, luckily for me, both of them are lawyers, there has to be an instrument that lays out the nature of the relationship and what we aim to achieve. I speak for organs of the party, and I can tell you that there has not been any meeting of any organs of the party after the conversation that has happened yesterday. So we will be briefing the public because there's nothing to hide. Tugetigana na icio ni ati airetu ere tauni-ini ya Nanyuki ni maratindĩkĩrĩria maabitha borithi kũhĩka ũthuthuria konainie na kuhurwo njirongi mweri umwe muhituku ni mundu makuranite wega na kumatigana nguraro ugwati cia rithathi kuhitukira wakiri wao Lucy Karia. Airetu acio Dafin Karwatha na Penina Kinoti maugite ati ona matingihota guturanira kigena kia urigiti niguo marutwo rithathi iria ihatite mĩĩrĩ-inĩ yao. Marenda mwĩkũĩrwo ũcio aikio ngono na hingũrĩrwo thitango na ningĩ arũgamĩrĩre ũrigiti wao. Wambui wa Icũgũ harĩ na ũhoro ũyũ. Kuringana na aikari aya utungata uyu nduri hindi wanakorwo gukuhe nao makiuga atumia aritũ makoretwo makiona thina riria mekuheo ciana, aingi ao magekora makiherwo ciana muciĩ ni kwaga njira ya gukinya thibitarĩ. Wayo wa tariki 22 mweri muthiru watanyitwo gukorwo uri wa arata eri gucemania na ngimerorere mbitika cia muthako wa cricket runyanjara-ini rumwe rwa nyamu guku Laikipia na makihariria na guthii mbitika-ini ici gutari na mihinga. Kulikuwa na party ya tournament ya cricket around Olpejeta Mkwe. No mari mbitika-ini icio ni monire kuri na ngurani gatagati ka Mumeti na muratawe. Tukiwa kwa ile tournament tuliona kwa umbali nilikuwa naona confrontation between two ladies na now the guy who shot us, but hatuku pay attention sana kwa sababu haikuwa inatuhusu na tuliona ni watu ambao wanajuana. Na utukosho makinuka nirio ngurani icio ciatuthurire marakara na gucungiriria okurathwo ni Mumeti arongoreirie kuratha muratawe. Tukienda tu venye tulifika mahali kwa mavichaka akapiga U-turn. Na mimi ambaye tulikuwa kwa hiyo Prado akatuamrisha tushuke chini and we joined the rest kwa hiyo taxi. Na vile driver aliteremsha tu kioo kama the guy, sasa he saw where Regina was seated. That's when he fired. Kuratho guku gutigite umwe wa airetu aya na nguraro njuru cia rithathi nda
ati ndangĩhota gwĩtwara na mũndũ nawe arĩ na rithathi mũgongo-inĩ wake. And akipiga tu ya pili nilisikia marafiki zangu ambao walikuwa wameketi nyuma yangu they were screaming like ameshoot. Vile niliangalia nyuma ndio nikaona huyu rafiki yangu alikuwa amebleed kabisa, and then sasa akashoot ya pili bado tukipotea. Kwa hiyo scene ndio ilinipata hapa kwa my right arm. Wakili wa Urusi Karia augĩte kũrĩ na gwĩkururia kwa maabitha borithi gũtabania ũthuthuria na gũikia mwĩkũĩrwo ngono nĩ amu thengi yake kũmenyeka wega nĩ airĩtu aya na kũrĩa arĩ ndarĩ araikio ngono na mũcinga wake arĩ o naguo. We've tried to follow up with correspondences letters to the DPP and as well as to the DCI and the police officers. No action is yet to be taken. These are private licensed gun holder. That gun has not even been taken by the police officers up to date. Tried to follow it up at the station. They do not have that gun. Rĩu nĩ morĩtie maabitha aya a borithi gũteng'eria ũthuthuria nĩguo mone kĩhoto. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka Mũingĩ Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Nĩ ngatho wa Icũgũ, mohoro mangĩ thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ chuma tatu nginya gatano. Furahia na Times. Discover love language yako kwa channel zetu kabambe mwezi mzima. Furahia telenovela za kutoka kote duniani. Cheki drama ya Filipino A Daring Superhero in Dana, penzi la kipekee kwenye Unbreak My Heart. Sisimka na Indian drama ya Every Girl's Dream ama uzame kwenye penzi la Kichina The Legend of Shen Li. Pia tazama dating show nambari 1 ya Hello Mr. Right kwenye Rainbow TV Plus saa 2 usiku kila Jumamosi. Lipia subscription yako na ufurahie na Star Times. Nunua DTH decoder kwa shilingi 2999 na top up ya shilingi 200 uenjoy burudani tosha kwenye Smart Bouquet. Pia unaweza kulink decoder yako na Star Times on app uenjoy burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Thank you so much. Thank you Dan Wainaina. Nego tuthomera mohoro na thaa mũgwanja kahĩtũkia ndagĩka 13. Muthenya wa ũmũthĩ twĩcanjamũkaga na tũgakorwo twĩna njorua ya kothi. Njorua ya kothi muthenya wa ũmũthĩ is a super one. Nĩ ndĩraigua ĩnjegekete mũno, rĩu ndĩraigua ta ndĩ live kũrĩa comedy-inĩ. Comedy ciothe cia mũtũrĩre. At the same time nĩ njũĩ no ũrathoma o kaũndũ na makĩria mũno actually mbeũ njĩthĩ, koguo acio nĩo meragwo the leaders of tomorrow. Lakini sasa siku hizi ni kama leaders wa tomorrow tunatoa hapo tunaweka tumekuwa malinda hapo inatoi mumekuwa tu malinda. Kwa hivyo iko hivyo, ni ngatho muno, ni ngatho, tugacokia ngatho. Right, twina Timothy Kimani Ndegwa riu ni aheirwo Njuguna Njuguna leader of tomorrow. Njuguna athiathitwo riu twatigirwo Njugush na Njugush riu nirio riraria. Mwanaka itu riu ni ekirio hikie kuria gwitagwo Mother Wangari CBS. Asante sana, karibu sana. Ekore gwitagwo BBC kawira nĩ gathira. Nena family ni ebangite guguthie atia. Bado ndebangite no kuringana atĩ nĩ stabilize na akagĩa mũtwe. Rĩu nĩ hĩndĩ twakĩambia ũhoro wa nenda-inĩ cio kinyanĩria. Mother Wangari nĩ mheshimiwa wa Girigiri, nĩ akũgeithia mũno. Mother, sasa wewe we kajara birthday yake I think last week but one or this month or last month. How are you, mother? Kwa mwega mũno rĩu kabisa ndĩ maũndũ maingĩ rĩu na nĩ andũ tacio tũkorwo mate maũndũ maingĩ rĩu tũkiuga wa mbeũ njĩthĩ aca ti mbeũ njĩthĩ tuma arĩa ha gwĩbanga rĩu I think ngĩcoka ngĩthiĩ ti I think nĩguo tondũ niĩ ndĩrakiuga
Nĩ gwathũkana. Ngĩthiĩ rĩu hau nĩho ndarĩ ũhoro wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ndarĩ fiti rĩu nĩho ndamenyere kumbe no haume mbeca. So whatever I was writing he script ndandĩkaga rĩu hau nĩho ndagĩthire na mbere ngiuga nĩ na kamera na nĩ thimũ tũkĩambia gũshoot na mwendwa wakwa tondũ nĩ twekaga twĩ mũciĩ tiri ũndũ tũreka fridge nĩ twaheirwo hiki ndĩrĩ kĩndũ rĩu tũigaga maĩ na ngirathi ukaruta nginya nĩ athondeka ice cubes ni ndiamenya ice cubes ithondekagĩrwo fridge-inĩ nayo nĩ tũhiga tũtinangagio ngarigwo nĩkĩ tumaga twĩ box rĩu ũgekĩra maĩ ũgekĩra ice cubes ukisota na dabu nyua maĩ mena ice cube on the rocks water on the rocks rĩu tũgĩkora hatirĩ ũndũ tũreka rĩu wĩra-inĩ nĩ wathirire hatirĩ kũndũ ingĩoywo. So that's when now tukaingia online. So by then I think Instagram yari na video yari 15 seconds. Niguo Instagram yari hire 15 seconds video. Weka video alafu kamefastisha. Niguo aragio. So ni enda kaundu kale enda kwaria enda kaiganire 15 seconds. Akiroga baka video. Ado makona ni fani na mathira igwo rauga. But we started small, then Instagram ikirehe 1 minute, tukima 1 minute, we went to 10 minutes, tukatoka 10 minutes, I see you tuko wapi. So it's been a journey. Narukuma then, that's when now people started paying. The first person who told me, and I know a day here, Girigu, I knew doa katuni yo eni. Akijulia gemoria, rĩu hĩndĩ ĩyo tũtiarĩhĩte rent 50,000. Rĩu akĩhũrĩra ngĩmoria njikarĩte ũguo hatirĩ ũndũ tũreka twĩyũrĩre na mwendwa wakwa ngĩmoria what do you want I need some videos from you, what can you be able to offer, let me give my manager the phone. Manager ahorire manager akĩhura bico, hello, so how much are you going to? We want 50,000. Korigana mathina maitũ rĩu for how many videos? Ndecirĩtie ũhoro wa videos, we will do 10 videos. Ndagwa twacigũthire agĩikia 5,000 nĩgetha twĩtĩkie ngicio 5 twathire tũkĩgũtha ngũkũ matwaiguire wega twatamũrire ngũ no mĩaka bakwaria ma ngũkũ yarĩ na cama wĩ mũtumani no tũkĩũria no tũnire ngũkũ ĩmwe reke tuone ũmũthĩ tukimetamura tukigĩa na hinya wa wĩra kĩndũ nyũmba kuna no rĩu at least tumelipa rent tutalipa rent mumeona rĩu tukĩamba reke twambe tũgũtha ici 5 45 yoka angĩkorwo nĩ tũthikĩrĩirie nginya cigakinyia 50 ũngĩmũnengera 40 nĩ kwamba kũhora ati manager rĩrĩ araiga atĩa ngoja nini tutachukua 50 si tunataka 50 rĩu ngũkũ tukĩrĩa rĩu tukĩgũtha video 10 na tũgĩpost no mũndũ ũcio ndaigana gũtũrĩha mbiri ciatigarĩte citiokire noguo nĩguo ciathire na igĩthiĩ but ũndũ cianyonirie nĩ atĩrĩrĩ atĩ twarĩire ngũkũ no ũndũ cianyonirie nĩ atĩrĩrĩ kumbe people are willing to put money on digital. Yes, because then utiari horo wa digital, Facebook was wasting of time. It was just for recreational purposes, and we were lucky to be the first ones to be able to monetize in that whatever. Riu mundu akeri kuhura akuri twibangite and we want deposit, big deposit 50%. Riu ni tuwe gwitetera but manager no uria twariaga nake thina no bado twi nake. So the next job that came ilikuja iko afadhali, and from then it's been work in progress. Every other day it's a new experience. So by then YouTube they alihaga, now YouTube pays directly. So things have changed, but since then tugikigira online proper. Tuhatiri ndungi mureka mugokira no online kugutha video twagutha video ta 10 pa tukaigirira ta igathie ciari na views ta 9,000 tuonaga ithie riu ha tondu mutikurihite rent yo ni amumunyire ni murire nguku guguthie atia ucio agitu. By the way, the two landlords I've had in my life ni andu mani understandaga. He umwe wokire mani akirora cere ndio nikiarite akahuna akirora cere akijira nimeona kwa nini mmekuwa hamlipi rent. No mutikamake ni ndi muciari no ni ndana ciara aingirwo ni atia rauga arara cere gata gucia kindu arite akahuna huyo reciria ni murito gitu. Me I understand gira cere kuma muthi gata kau niko tukurira. They understood where I'm coming from, and ndire ndaiga toka na ngaharakishwo because you remember my background ni ndire ndari rent ninya na atari kuiwo kwa nini nilipe kuka toni muthe ndire ndona akiri rent
oko ni gwake akite kana ni mathirebu kana ni kini gwake, and that really inspired me. Okorwo ni kuri athia tumwo wira kwina nyumba ya mutungatiri. So in my life I've never seen someone pay for ndakunengera nigetha, like why am I paying you for me to live? Kwani we ni Mungu? Okay, so kagarithikanie muthangati muthe wa kirehete na igatiwe warehe viniti ndejetwo gwitu riu unalipa. But they were very kind enough, and that's what I pray every day when you wake up. You just upatane na ucemanie na andu very kind, tondu ti hingo ciothe ucemanagia na andu wega na andu hihi matakui, tondu andu aingi aria macemanagia nao ti anyu. Nairobi no gutire mundu wanyu, na andu aria mana guteithia ti anyu. Ungirora muno andu aria guku, especially guku ruma andu-ini anyu, andu aria mana guteithia na mutiete inwo, no mundu agakuona tu guo agakunyita guoko, taru wa mbere ni ndiamui, na niki mundu thoire muno, no ni ndiakiui, no twacemanirie akinyita guoko tugitwana, ni mundu itoe ni na ti witu. Riu hingo ciothe ngiuka ni ngoya Ngai njemanie na andu mena mutwe mwega, good headache na ngoro njega. Na me no korona ngoro njega no kio gitirahura. He andu baithe cemanagia nao ti kwenda, ngoro ni njega no kio atiri hakuna trouble nothing. Gutire ngoro njuru, baithe gutire mundu ngoro njuru, ni meciria. Tau ngoro ririria kuria ki nguku no weciria ndirenda mburi, no igua ngoro he uria kwendaga, no riu giki to niko gatongoria niko karauga uria gugu. Riu no korona ngoro njega na gutire mundu wa ngoro njuru na no gatongoria, nikio ndirauga tuhoere moto. Anyway, ndahota guthukia no ni wega, tondu riu ucio niwe ugaga umuthi agokira kauga riu ningi rucio akaugukwo, riu kariguo, riu no wega tugakihoera gatongoria. Arahurirwo Ruimiro no ndauga ukiarĩria taũni atige gũthiĩ kwĩhitha mũno icagi-inĩ, athi kũndũ kũhunyũku, nĩoke haha twarie, nĩoke haha atige, tondũ nĩ ndĩrona nĩ arehitha mũno, enda kwaria kĩrĩa agekĩra kaunda agaikũrũka, enda kwarĩria mũthũngũ agekĩra thuti agoka taũni. No, we want peace, na andũ arĩa manyitĩtwo marekererio. Ai, rĩu ningĩ aingũrũka gĩcagi na rĩu tũtigwetĩkĩra wĩngĩ kana mũkuga thĩa. Rĩu nĩ wega tũgakĩhoera gatongoria ili mtu akue sawa, tondu ngoro ni njega, ona ngoro ũkĩmĩrora ĩgĩthiĩ kanitha nĩ njega, mathana ngũcũ nĩ njega, no rĩu kĩongo ngũcia nĩkĩo gĩthũkaga. Rĩu tũkĩhoere mũno. Riu ri online kuri andu maingira ku o tu kurumana, iyo niwe gutuite whoever you are, kuma ri watiga wira wanandikwo wira kundu kungi kana wathire full online, and how good is it paying? I think for online angikorwo ndiokire nenda-inĩ ndiokure ningĩ because I think that was the changing journey of my life in terms of tondu wega wa online iratuma ukeiga we ukeiga kuringana uria urenda gupost, no uriuga uri post thaa cigana, niwe wina policy cia taru maundu maria njugaga online, maundu megemaine na megie utongoria na ki ndingihota kuga ona because media stations and media houses have policies, and you cannot seem to be one-sided, and you, because of the editing policy of that particular media house, it might limit so they might limit you and to what you want to achieve at the end of the day. So I think online gives you that independence. So it limits your independence, and like online nakupatia that whatever, na nikiando mararumana na guthire kundu maratwarwo, which I think is the wrong use of the tool. However, it gives you that liberty to be able to voice your concern, do what you can be able to do, and that's why Twitter, if you look at X, it's one of the most vocal, and a lot of ideas, a lot of nini ona mugathe ndagithiete X atanatengera ninge kuga andu ni mohorire yarokete riu koguo ngona it's a wonderful platform we have, and especially for the young people. Turuma wira kuringana uria kuraikarania tauta ndiraroraga anko witu etagwo Mudae Muda twikire minister 29 munyinyi kungira Mudae yenda kurikia twatwarwo kirio gathi wiki no arikia indaga Muda riu anko Muda ri tondu ngoria kade anko waku Kakamega riu Muda ri 29 thaici 2024 he 63 kuwa kohetho wira-ini miaka 34 ni ndi miaka 33 akohetho wira-ini miaka mingi ukiriria ngoretwo na no njeteire ngona wira na niwe uronekana tari kijana akaheo ministry sasa hakuna CS huyu ndiye atashikilia niwe chap mwanake
riu na tweterera na itu tiracokererio kazi mtani ria twikite tije kana na imwana riu nigo doga for young guys. I think it's important we take advantage of these platforms because for the YouTube, like for example YouTube tiga gutheka muno ni gutuma tunyitwo abotige ate muda jiri 29 minister minister na wewe 33 years na akoretwo wira-ini 34 years na bado ndahana tarahuruka ahana tare hindi ambiriria anaanza usiku wa manane ni hindi ambiriria wewe ndo nani hindi anakaya neroherio hinya ni neroherio no tana futwo riu na no athi na mbere akiongererwo nginya mawira akaheo we prime bado no twike foreign affairs na kimwana ni giathomire ugithii university ugicoka ukiongerera ni ndireka nginya bachelors ugicoka ukiongerera ngi doctorate anga PhD anyway maundu matanagira tondu mekwagira ti mathuku ri maundu uria marathi ni mekwagira na Ngai mbere tondu uguo niguo gukire kana atia tuguga atia Ngai mbere ndari atiganiria ciana ciake uria ngiuga ni atiri for mbeu njithi ningumithagia horo wa kuga mutigeterere kwandikwo wira twagithoma niki basi ndagithia gwika Bachelor of Science and Criminology niki yes nigetha ngeyandika njike criminology ndirangagire True. And the people who should be able to do that ni aria me utongorini. As much as we are pushing that, also we could take advantage of online and what it offers as a platform to be able to monetize. Like for example, I said YouTube monetizes directly. TikTok the same, and also brands through corporate monetize potential in terms of advertising, so they are pouring the money there. So I think it's high time we take advantage as young people. Uhoro wa online hawitambui uko wapi. Heka iretu nyendete moto getagwo sijui nani wa dadi, getagwo msichana wa dadi ama nani wa dadi. Heka iretu kehowe YouTube kara kana semaga atiga muna ndoro wingi kauga trade kauga wega. Heka iretu ke ka dadi someone wa dadi. Hebu mtu aseme hapo kwa mtandao. Hebu sema hapo tuka Daddy's girl. Daddy's girl. Ya kueherera daddy's. Dona toga Ananias na ni daddy's girl. Daddy's girl. Kwa korwo gisagi kana piga nini zake like kana piga maluduludu yake na inaenda kwenye inaenda kana pata endorsement. Umeona ako na braces, hiyo ni job. So I think we take it from wherever you are. You don't need to be Nairobi. It's agalia tarara bote. Aika tukipro box ini ogua. Kwa mutu. And you see it's doing him well. Na kinyao debate na area game. Yeah, he's doing really well. And unless now we go that route of creating our own destiny, digwiciria tweterera muno ati no tutaithike muno nituguteithika yes haria no tutanateithika ri reke twethere nigetha tugie hinya ono kagiaga hinya wa kuga atiriri because I'm being paid directly by, let's say for example, a platform yenye iko inje. I'm able to speak truth to power gigo horo ti mwega without necessarily gwitigira ati no di platform ati no nyimuo beca riu kambuni ire ragwikaga ati he mundu gukuhurira thimu akwe riu tutire tangathaga nawe tondu niwe kire ati apana. So we take advantage of these online platforms because it's zero capital. Ni jugani zero capital thimu yo wina tuna mathimu mega no kaingi tutumanaga gwika ati kuhoyana he ndo citumagwo tuko kaigwo ni kimatumanira tuko nundu akehorithia heho riu handu akuhuthira online uguo na data uguo ri reke tuhuthire na kiwira kihoro wa kimapato uhoro wa kurumana. Don't waste time. It's a lot of creativity. We use a lot of energy kurumana na creativity. Can we turn that into, because bado tutiri turaigana in terms of influencer, in terms of content creators, bado tutiri turaigana because companies when they advertise they're looking for different niches. He mundu kurora botea reda botea tukania na mundu fulani daddy star tukania uguo he mundu exactly he mundu dungi na karago influencer karagu pa ha wona handu karemba koekete iguru gatheru kamenya eho yupo karago bigo content diraigana karago thambaga maita muthenya nakoe mutheru muno karemba toga gutembe ana uthece ritho riu no werute no anyway kendige ugenda ku na werute nako kiri andu aro guo tukakwe sharp gukinyite kauga atiriri digital is a beautiful platform that inatupatia. The other platforms, I know I sound stupid, but when we talk of farming, because now unaenda unapata maybe muchimwe na mugunda muciarithani na hinya ucio wa kurima, you have access to these tools online what you could farm. Toko twa kuria tukirimaga witu turima bembe na mboco
hiyo ndio nimegrow nikiona tukaria tugacicokia tukaria tugacicokia what else could we be able to do how can we specialize kore vijana pale TikTok and I'm so happy kuona they are doing that wanalima ng'ombe kuku na ni vijana ni majenzi yeye analima tondu wina hinya ucio you have access to knowledge you have access to tools like for example if you do content online ya kulima hata kama ni kulima I insist do content juu kulima kuu nikuo andu megukuona hena thumu marenda gutangatha fertilizer hena agadawa ya ng'ombe hena ki okorwo ina maguyo ndeithagia marenda gutangatha magakuhe that means capital yako imepungua na umelipwa so I think we take advantage of online sawa ni poa ya kuoneshana tuko na hii challenge but what else can you do to make it ikuongeze what you and it's crazy money for online oiguaga kama for example it will range between let's say for example 5,000 to as much as 500,000 in a month's campaign depending on who you are and vile social zako zinakaa so that's good money tondu ungigeterera ati ukarihwo 500,000 mweri kana 200,000 mweri ni ukorwo thiagite ta munda yagothiaga let me ask apart from socials na gwikira content yaku online ni ati ungiwikaga hatire ogati muiganu ucio njikaga nenda kuja njethera mso nenda tu atiri ndo njikaga ni ramenya uguo niguo njika na uguka guku ta guku goka ndaheo cai anyumire oroiro na birika haya muigithie pia birika na maybe your names na we na ke juice hau ni no maidra anegererio bakuri igire yeah so apart from that I used to I'm just pulling I know yeah so apart from that I am an author ni wego menya ni jandikite ifuku andu aya mandikite mafuku makirugamana ni ngoro mwena pastor his grace bishop Ben ona kena ifuku Beni yeah heina fuku de inario it's about my childhood ukarugana kwa ukada kuna mengine mengi singeweza kukupatia yako pale inaitwa Whispers from my childhood Whispers for my childhood Tifo from nado keri ifuku Whispers from my childhood alafu the way I told you about taking advantage of online turaria dia kuhuthira website haiko kwa bookshops so we have a website njugush.ke ugathi ukaorder hale tutwareka hora we njugush haya mero twe mero jugush.ke ukaoda ifuku ri hau ukaoda Whispers from childhood from my childhood no athokeri ifuku we Whispers Whispers from my childhood yeah so we took advantage of online and what we do we ukioda una deliveriwa we ukioda backend tunaona we take advantage of online na hapo no turenderia ni joka geta na show every year like for example yo kugete ya 27th of July this Saturday Saturday no neji horu ni tugotogira iteja around imeja tuko 6,000 apana kudugwa kuiga ite ni mugatogira balcony balcony ori again we take advantage of online we have a live link yenye mudu akiwa Minnesota Dodori unaweza iona at the comfort of your phone ama TV ama whatever it's just a link you buy na hiyo nitakuwa nikisema wasema buy wapi I think iko mahali Madfund but on my socials unaweza ipata so ideally ni ku take advantage of whatever we do ndira umakorenda nake mudu ukirima ri iwekele kwa mtandao in whatever you do take advantage of online because if I to go and give a bookshop that means tukatane percentage but mimi nakula yote na we create employment kuna watu wanafanya delivery kuna watu wako back end wenye wana manage hiyo site hena do that they are doing the admin and all that so idea is to take advantage of the tools we have really titaliri area fafa wito na mami wito they might not have a lot of tools but God ametupatia time we have a lot of tools and that's why ciana iraumira town icio cire to ciana nendera rakara cigitwo ciana tondu ti ciana gutire freedom fighter wari muthuri akirwira wirathi watu walikuwa vijana they are using their voices and using what they have to be able kuga atiriri haha tirathi wega yeah so let's take advantage of what we have ndio baadaye we don't blame ourselves so other than kuizoma online so you're an author yes I'm an author all the team of the Kimani yes you can buy my book and I'm also I do stand-up comedy how niho ginyite but what I do majorly content creation is my day to day
content creation. Because even the online, even the stand-up special, even the book, yote goes back to the digital. Inaenda kwa zile clip mufanya and everything. Because hapo ndio hata nimekuwa nikiuza ticket, naambia niaje, kujeni niwachekeshe kidogo, nikikuchekesha ticket nunua makagora. So everything goes back to comedy. That's what I know. Hiyo ndio kitu najua. But everything else now it's around that. And taking advantage, na hiyo nita insist, let's take advantage of online platforms because tuko na simu, you have you have time. So tafuta tu vile ita come through. Kama una bake wekelea hiyo content hapo. You never know who's gonna ataiangukia sema sisi ni watu wa unga ya chapati, si upikange na hiyo umekata do yako ya unga ya chapati na kuna do umeongezewa jua huko nayo. Wow. Aiwa mwana kesho ni hakiri theri. Jana hakiri theri. Kainio kire na dahera. Kejigwira. Aterere Njugush. Wena ni utukaga MC. Na ifukuru nire kuihura. No rende ndekire ni ciuria. No gore inene riu nire 32. Kane maratathi utina nire. Ame atushukuru ni twarutaga gatagati. Gatonyo randika magatheti. Akakirengaga. Ni ukoragwo utukaga endorsed ni corporate clients. That is what now you survive on. Yeah. So two ways. I do survive on that. There's the corporate nini endorsement, which iko sawa. Nasi ya mirene maraka ya muno maranirira kamara huru. Matire metugo. Kani mwago higurirwo. Matiri horo reke magambe. It's a free country. Yes. Mundu ori arienda go. Ori arigamba. Aricago. Riu kugatire. Tuma go tone. Corporate. Flori no uguruke. Okera wi sawa nginya tha mwaja ni guthukanire. Corporate iko sawa. Iko sawa. Yeah, corporate iko sawa because now there's money. There's in billions. The money that goes into advertising, it's in billions. True. So that means there's a cut for below the line. Below the line sasa ni vitu kama online digital, mabillboard nini below the line. Rukugu hena kigina kiho. Yes. On top of that, we have direct monetization. Facebook mari mabererie mweri uyu ndio ni atari nige gwagite. Ni rege ngure pro ma. Na ando magituro ni oye ngai. Anyway. Ngai ndamuwe. Guy mwathani utoiguire tha no haruke riu there was that and it's coming. I know it's coming. Kuna YouTube, it's direct monetizing. So that's also something you can be able to do, but also you take advantage of your community, or rather your community is willing to support you. Like for example, my people, they buy the book, they're like mimi nataka kukusupport naweza buy yangu na nibaie wengine watano kiende enda kwa maisha githano ndio ani support in what I do and other people get inspired and whatnot. So yes. People are willing to support. So monetize directly. Like us kukua na show kama yadoni marai hatigiti. Umari hari si inakuja directly. True. So find different forms of monetization. Tole kia show yore tutaiekela tena kwa website njugush.ke. Adoto aria matonire magoka magure tondu he mundu gakorwo wira ruci Saturday yo he mundu ngiwija wa bururi, they won't be able to make it, they won't be able to watch the live. So what they do, they buy the show afterwards. So yes. Let's try and find different forms of monetization. Yeah. Kuna wengine pia merchandising. It's also another form of monetizing. You just because people love you, have a community. Matigethora kuo gaku na tiate matio gakura nguo njega. They just want to support, and that's something beautiful about Kenyans. Yes. Na nikio wako na CD kanithado ni maguraga. Tokona draina wega. Tokona no ni marenda umejitolea. The fact that umekuja umejitolea ucio nini thie kigosho wega. Nyimbo ciake ni kuritari njega no arigithia kigosho. Tumependa. Wenipatia tatu. People are willing to support. And at this time I think people should support their own because no one else is going to support. Tuko peke yetu na no wega tukimenye ugo turi iki. Ni wega tumenye tuko peke yetu. Yes. Ni tondu tweragwo sasa ni sorry ni thire guku muno gwa thoko ngoda gucoka riu ningi thoko ati njuge mama mboga na andu boda no ndikuga ati riu ni mari me iguru no support your own. Yeah no ithu tu supportiane. Tuko ni mundu wa nduthi wa haiza nduthi angiko na 10 ri iguru muongezee haki. Wathi uko ni mama mboga agang'anganire hau angikorwo ina riro ri iguru na unajua maybe muongezee kama umeenda kwa hoteli kuna wite hau anakusafiti no maria matugia kiongo muongerere usisikie uchungu because ni sisi tu na that will go a very long way. Kwa nini ndo amenya maundu maria arakitukira ni mtu unatengeneza kitu alafu anyway kaye iguru arotoririkana. Hallelujah. Wow.
Naigua. Naigua. Tumwitire muno naigua. Naiguire. Njira atiriri Njugu tukihinga. Yeah. Saturday uhoro wa show yaku eko. Saturday show is Sarit Center. It's in Sarit. Kiradha kile guo. Wada juga Sarit Center tade gishagi. Sarit Center. Si hivyo ndio umesema wangwana? Show iko Sarit Center on the 27th of July, that is this Saturday. 27th this Saturday. Yes. Ticket iko mad fan. However, ticket size sitigarete tatuerofu. Like onangiendaga citigukira hau. Na ithu ugitigire ticket. Ni ngumuorganize. No tugatire wakora weitari ukamuongerera kindu iguru. Yani tigiaga now. So we have the show then, but ile kitu ningetaka watu wafanye ni link because hiyo ishaja. So we have the link itakuwa hapo mad. Igwe uri ngai mwega. Era godare content. Riu no urauga ati imeja. Urauga ati ndi Australia heke mundu kiaugire ni boy wangu lakini manzi hawezi comedy. Amuthionire riwa hende ria kanihite. So tana gitu kai waruga hau. Ngukirwa ni murisani mkongwe anaheshimika nchini. Aetagwo Jua Kali akigaje na hatiri undu ahana. Ngai akihuranira riu ndio arauga guo ndiri era-ini nyumite Australia ndirorio tio coffee. Umasho hii ni Australia. Aya rastia gwagia kanite muno. Riu nake Ngai akuhuranira haro tamenya. We wathiete comedy koguo ni uthia. Ni ona UK ngithiete mere ni kiwe. Hey. Ai. Gothe kiando. Swindon. And this Swindon, I performed in Swindon and then I went to London. Last year I went twice to UK. Then I went to Australia. We did Perth, Melbourne, Adelaide. You know, we did 5 states in Australia. Yeah. Now when I was coming back, I think Jua Kali akigwe kamundu gaka nigigathire uguo agitype akiuga Jogosh ni boy wangu lakini hawezi comedy. Oh guy. Riu ni ndi iguru. Riu ngiro andi Qatar. He kada cito Qatar, big up on yourself. Kada cia Qatar cia fiti. Urandaga hau Qatar ni Kenya theri. Au ndio wana manage sijui nini. Ukida mtu wangu. Hata jua ikiwa kali sijui. Ngirigo nete mageria kuga. Haujaona? Ai. Ngigira wifi ya airport tiki. Kana nikiarauga ai. Kumbe andu ni mahoreririe kesi. Andu mamwĩria we nyamaza wewe makiuga nini. By the time ndakinya JKIA because now after Qatar is sorry ndaguthakiria mitambo. I think after 4 hours nilikuwa nimelanda hapa. Andu ni mareketie kesi na Kadewe kihura thimu kwa mbere. Oi mwambie hata siku ana ubaya abia watu acha kunipiga. Alisalimiwa. Niagaithitio alisalimiwa. Kumbe angeithia mbere iria hau. Ageithio. By the time ndakinya kiria ri maundu ni mari mahoreru. No comedy na winiero kanira ku. Ndukiwe akiuga ri augaga ati kiria akiuga ri we akiurio ri fatie ukorwo ta Dave Chappelle na nani ngemoria wewe JC ni ati awe tiga kiria we na ndio arauga guo ri ambera muririe kiuria kihuthu umewatch hizo show juzi kwa website ya kinjugush.ke asija watch nilikuwa tu nasema vile nafikiria kwa duonete show na urauga hivi ni ndo raugire akukuranga na no nginya makorwo ho nigetha magwikire moticha tondu tutingira kinyiria ndo ngiri 3 kama si hiyo moticha yeah so it's a good thing gugatiriri uhoro munene ti ati ni show nina niguo motokenirie ni to koinuka uko na ndona ndaikaraga cai gatire kambia kuigirirwo na me hore ona andu magitengatengera ukona tengera tu macani twatenga gutira tengerwo guku station ikari haria hurukite no kunjire amka nicogeshe kamera gathemba na akauma njago kakihura wa migomo na ndio nikio akunya na haude so hemod yani andu ni mokiraga tu just to pull people down na lazima wakue and I keep saying I hate it when people talk positive things about me. Yes. Tondu hindi ndio iganagira marauga no nie kabisa. But when they say negative, they are called naysayer. When they are naying, mama brother nisho sineaga. When you are naying, unachangamka. Kwa nini amesema hivyo? Wacha nichangamke. So I think it's never stopping and I'd rather even through Real Housewives of Kawangware. It was made big by one person where you he was a big wig on Twitter then. It was called Twitter. He said Real Housewives ni ya mamboch. Nani wanafikiria ata watch hiyo ati wanataka kuwa kama Lupita Nyong'o. Ngai wako adako maga. Wiki ona dia thirire. Nĩgua nĩ agwetire Lupita Nyong'o. Ni ndokiririo nĩ thimu. Ati Ngai umeona kile Lupita amesema kurora Lupita ugire watching Real Housewives of Kawangware. God bless Njuguna. How no blessed Njugu cire umire.
#God kanyama ko niko kemucie handu ndagekirire kiria-ini gikomithia Lupita nyongo uria tweragwo tutigatuika kuwe ni atuonaga. Who is God? God doesn't eat man on earth. Atena hai mundu ugite ati movie yanyu ni ya meidi na nema Real Houses of Kawangware, but that's what people want to, they want to learn those stories zenye zifanyika after tumeenda job. Hawa watu wanabaki home, what goes on? So it was a beautiful story of the Real Houses of Kawangware. This person goes ahead, is someone you're looking up to, anaweza kusaidia kutrendisha show ndio mnaanza, then he goes ahead and says Real Houses of Kawangware ni ya Mambochi. Sasa hiyo Abel Harari akiandika agetungumania Maabel ithe wa mwanae akaandika na sisi tunaenda show, natoka Transami dire fair nimeenda kushoot, then msee anaweka hiyo. So what happened is tukaipiga. Lupita saa zile alisema God bless Njugush, ililipuka. And then the guy would meet with the big wig later. Na nikio turakwira megukora na wira mwina murio. We met later at an event where we are going to inspire kids. It was the Kenya Institute of Mass Communication. We went back. So we didn't know from that school. So nikaongojea onge niwe wabiriirie kwaria ndio heavyweight amalize. Iyo ria gutathika ndathia handu. No menyo ria ukire. Manzi Njugush is doing a good job. Wow. I'm so proud of you. Kimenya kinikio kigira ndari na screenshot haha. Never forget. Na ndamurikaniria mbere ya ciana. Kimwira in life utapatana na watu wengi, some will nimekurugamia guthii kuri urathie no mwe ni uyu. Na ngiruta screenshot ngira ebu nisome hiyo. Ayo mwanafunzi. Next nini akithoma. Kimwira basi. Na niye huyu amesema nini? I used him kayare gaya kure hagira kiria kure ta example. Tumia yeye kama example. Na wewe hayo chance ya kutumana na example, please use it kabisa. Yes. Juu yeye ni andu mariganagirwo kaingĩ mariganagirwo nikio ajira ati I'm doing a good job. So it's been a journey, but uria jugaga ni ati usiwaisahau maundu maria mothe wanagera mundu kana ni mundu wakugeri tiga gwitua ni twahonokire muno ukariganirwo ni ndagurekera na ni ndariganirwo murekere ni sawa kurekera gutire mundu urarega no ndukanariganirwo tondu nyoka yana kuruma rimwe igakuruma ndi wengiona wa mirekera no igakuruma na ni igakuruma mirekera no thiage woete maguru iguru wa miguriria maguru iguru tondu ire kungata itakungata. Wow. You've gone through challenges and then the peak ni ukoretwo ukionio hauwezi but God naye ni nani kabisa. God naye kumbe sasa wajua aliye ndani yangu ni mkubwa zaidi. Bwana asifiwe. Na ni vizuri ukumbuke kwamba aliye ndani yako ni mkuu zaidi. Na ugo niguo wanaokunyamaria ando mahiana kabisa. Na ugo niguo mundu ahana mundu obetwo wa kiriganiro kabisa. Gai wambira mundu. Wow. Hey, Sarit Center, the 27th of July, this Saturday. If you're not gonna make it, we have a live link on madfund.com. Go there. Uliza show Njugush TTNT5 inaitwa TTNT Through Thick and Thin, because my story has been through thick and thin. Through thick and thin. Yes, you have had your highs. Even the book is about through thick and thin. You have had your highs, you have had your lows. But all in all, we'll make it. Somehow gaini yakoragwo na ithe tutiganagĩria. Ni comedians ari kwa gemekuo. Noni. My dear wife. Girida that yani. Ni nyumu gatohoro. Ni ithu tukamuhe horo, but tuko na MC Gogo. Na Dofei ni undu wa mtumbuizo tumeenda kupiga kuaguka nayo kuligana na tugikarite turenda twiri farife kidogo tugicoka kwiungania tuthie rugendo tondu hena karugendo karugendo tutwaranite ngai anyway tiraterere mudo magiro na Subaru go ni dogo ndungigirwo guku ni kwa ngai na riua tiraterere kwina bonge he ungehena ingihurwo hihi andu no gwitwo ku inspire andu you know ta ugo watwariria kabisha so why we have info. Can I give my email? Tame andika ni hede dokite uko kiheana namba ni ndiamenyaga ucerebu ni undu ta kirimu ma ndiamenyaga kahena bogeana gihana yakwa 0710 656 riyo niyo ya wira riyo niyo ndaheanire hindi iyo ni ndiahoraga ona ndurahota kuoya tondu ndiraga nona ndiahoraga riu makwiraga ate woya hello ni nimekuona K24 ndamehoririe wiki nilisalimiwa hiyo siku no ndakigethagia wega
Ate makwera gata. Nilikuwa na K24. Hello ni Joram. Karibu ni Joram. So sida huru si ado na. Joram gani? Au ni Judi nilikuwa na K24. Unaweza nilikuwa nasema unipigie nikuulize. Joram kwenda huko. Hebu namba ya moja ndakuginyira. 0710 656 124 124. Hiyo ni awira. 0710 656 124. 0710 656 124. No mahũthĩra email kwa mũndũ ruo nĩ awira. Tau ũngĩhora hiĩ tarĩ awira nĩ rega kũingĩra. Wĩra. So kuna info@njugush.ke. info@njugushcreatives.ke. njugushcreatives.ke. So hiyo ni ya job. creatives.ke. Kama ni content waende njugush.ke. Tuna take advantage ya online. Very good. Tondũ hiyo nĩ etakĩrĩ na rĩrĩ. Etakĩrĩ na broad based. Wow. 0710 656 124. Ya ukadirauma. Na inyo tuthie na inyo. Yaani ndiki. Ona ginya muthoni wa digital ni yoka na igwa ni kuhiuhire araguthikiriria mso wa digital. Muragĩcutheria gaticaini gakanyi kega. Araguthikiriria kaugo ule warire 68k icio nicio cimukenirie muno. Wow. Ukihinga gutwira atia? Ukihinga ugitiriha. Ni ugitiriha ngora kwira mathaa ukimenyithio ni Njugush. Nigitiriha kumwira o mundu haria ari tujikaze. Hatiri mundu hiyo hata nimepiga hapa kuna mtu amepitia makubwa. Kila o mundu ekarugano gake. True. But cha muhimu ni let's not give up, let's keep going. And to the young people manze tuzidi sana, tumeona tuko peke yetu iende sana, so whatever we can do to support us and to advance whatever it is that we started, let's continue with it. Beyond hapo tupende Mungu na zaidi ya hayo enda njugush.ke chukua kitabu. Wow. Thank you. Wow. Na asanteni sana kwa chai na samosa na mandazi. Tiko igithianga heyo. Thank you so much Njugush. Thank you. And keep moving. Asante sana. Keep shining. Thank you for having me. Ndaigua wega ndake na nitaka therapy nyuma. Waigua Ule kenyino kedainoka ndemukindiriku. Nĩnjikire ndemutigia. Na wagithio ni 90k Kamso. We Kamso ni kimundu nyendete muno, kimundu kubafu. Kamso kadaite. Every day. Mundu mwega muno. God bless you so much. Ni twathoma kaundu kwanza hau auga ati una maundu mocio mothe twende Ngai. Kabisa. Juu yeye tu ndio habadiliki. No mundu wathi. Mundu wathi. Broad based. Utaka broad based wo. Nako broad based. Ndaracejia. Aracejia tuko na muthenya. Muthia gukira hano. Mungu abadiliki. Mugekora he mitego yategurirwo riu ningi mugekora ai kafika. Riu mundu ni agarurukaga. Yes. No Ngai uria wi iguru. Agaruka na ndariganagirwo. Na niwe tubangaga. No tubangaga. Tutige gwibanga na mutikana make because hari andu mari oru muno na nene. Kwatuika ata matagaku na riu tutire nao. True. Hari andu mari hau nio maugaga makageru ha gutiguthi uguo. Na matiraheana itumi na matiriho. Ngai niwe tuwi. Ngai niwe uiru. Iguru ya maundu mothe. Iguru ya maundu. Ngai wikaga magegania wiyo. Mathaa ukimenyithio. Utigage gutinia nyimbo hindi ria gacamite. Ni kaba utwarithie ngari kahora utekegererwo ni gucererwo handu hoteng'eria